magoro maito Gogoca Ngai ngoro ekenete meciria makwa me matheru tondu we wiki wagĩrĩire Jehova Ngai gũtirĩ tawe Gogoca Ngai ngoro ekenete meciria makwa me matheru tondu we wiki wagĩrĩire Jehova Ngai gũtirĩ tawe nowe wiki wagĩrĩire nowe wiki kũinamĩrĩra nowe wiki mũnene wa ita ndakwambararia na ndakũgoca nowe wiki nowe wiki kũinamĩrĩra nowe wiki mũnene wa ita ndakwambararia na ndakũgoca nowe wiki wagĩrĩire wiki kũinamĩrĩra nowe wiki mũnene wa ita ndakwambararia na ndakũgoca ainũriwe Bwana wa mabwana ainũriwe ametenda mema ainũriwe Bwana wa mabwana ainũriwe ametenda mema ainũriwe alishinda kifo ainũriwe ametenda mema ainũriwe Bwana wa mabwana ainũriwe ametenda mema ainũriwe yeye ni mfalme ainũriwe ametenda mema ainũriwe Bwana wa mabwana ainũriwe ametenda mema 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 Baba pokea sifa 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 hallelujah amen Bwana asifiwe kanisa Mwathani arogocwo njera guoko gwa ni tondu wa Mwathani Bwana wabariki na mwike wega karibuni sana katika ibada ya leo tunapoanza service yetu rwĩu tukwambĩrĩria gĩthomo gitu na rwĩmbo mũtharabainĩ wa mũkũri mũtharabainĩ wa mũkũri nĩho ndahoire honokio akĩhonokia mũnyendi mũrũ wa Ngai mũrũ wa Ngai mũkũri wakwa akĩhonokia na wendo mũrũ wa Ngai mũrũĩa mũtĩ wa thĩna nĩwe wayatherie akĩhonokia na thakame mũrũ wa Ngai mũrũ wa Ngai mũkũri wakwa akĩhonokia na thakame mũrũ wa Ngai akĩhonokia nĩ mehia-inĩ
agĩikara ngoro-inĩ yakwa arĩkia kũngwĩra mũtĩ-inĩ mũrũ wa Ngai mũrũ wa Ngai mũkũri wakwa arĩkia kũngwĩra mũtĩ-inĩ mũrũ wa Ngai thakame ya Jesũ ya bata nĩyo ĩtambagia mehia nĩyo ĩnginagia muoyo-inĩ mũrũ wa Ngai mũrũ wa Ngai mũkũri wakwa Kereu nĩguo ũgĩe na muoyo wake mũrũ wa Ngai mũrũ wa Ngai mũkũri wakwa nĩguo ũgĩe na muoyo wake mũrũ wa Ngai mũrũ wa Ngai mũkũri wakwa agĩe na muoyo wake mũrũ wa Ngai. Gũkena-rĩ nĩ arĩa mahũtagĩra maũndũ marĩa ma ũthingu na makamanyotera nĩ gũkorwo nĩ makahũnio. Nĩ twagũcokeria ngatho Jehova mwega na mũtugi nĩ tondũ wa gũtwenda mũno makĩria ũgatũrehe thĩinĩ wa kĩgongona gĩaku. Twacokia ngatho nĩ gũtũhe mũthenya ũyũ wa Sunday tũke tũkwambararie na tũthikĩrĩrie mũgambo waku Ngai. Nĩ tũkwenda kũhera meka na mahĩtia maitũ tũkĩambĩrĩria service ĩno na nĩgetha ũgũkorwo gwaku ho kũgĩe na ithuĩ Ngai. Nĩ tũgwĩtia presence yaku mũthamaki wa matu-inĩ ĩikaranie na ithuĩ. Maũndũ mothe tũngĩka Jehova tũhoya gũtongorio ona kuonekanĩrwo nĩwe na nĩguo ũgoci wothe na riri cigũcokerere. Tũhoya kĩambĩrĩria kĩega Jehova Ngai tũkĩririkana mũthamaki wa matu-inĩ ona mũndũ rĩngĩ wĩ njĩra-inĩ kana ona ũremereirwo nĩ mũciĩ. Ici ciothe nĩ ng'ondu ciaku Jehova Ngai na nĩ ũciũĩ. Ũgĩtũririkana twĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ ririkana ũmwe wĩtanĩtio na kĩgongona gĩa Sociani Mwathani ũmwĩke wega na ũcemanie na mabataro ma o mũndũ kũringana na wendi waku Jehova Ngai. Na twarĩkĩrie gĩthomo gĩkĩ Jehova twĩna thayũ na tuge nĩ tũkuonete no tũrĩ gũcokeria ngatho na nĩ rĩtwa-inĩ rĩa Ngai Ithe Mũriũ na Roho Mũtheru twacokia ngatho. Amen. Praise team. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Tuhure ruhi wega nigetha tuingire Mwathani. Watu wa vyombo. Jehova Mwathani kumo kiambĩrĩria Ndũrĩ watiganĩria ndungata ciaku nĩrĩo magitagĩra notani mũingĩ kumo na ũgoci ro gũcokerera Baba kumo na ũgoci ro gũcokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao kumo na ũgoci ro gũcokerera
makanyita mwathani na makimuraga Muthenya wetatu ni wamuriukirie akiuma kuria kundotani muingi kumona ugociro gucokerera baba kumona ugociro gucokerera Ederia ndungata ciaku cioimagara utamurukitie moko iguru riao kumona ugociro gucokerera wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu Luka Petro na Joana makora kioje Yamao ya dedi na matiare nacio Petro akimwira ukira witware kumona ugociro gucokerera toine kumona ugociro gucokerera Ederia ndungata ciaku cioimagara utamurukitie moko iguru riao kumona ugociro gucokerera wapi shangwe Mwathani wa theri utumite iria nae mathĩ na mathiĩte gũthira ithuothe twambate na mwĩrĩ wa gocai Ngai witũ gocai Mwathani wa theri matheru mathĩ na mathiĩte gũthira ithuothe twambate na mwĩrĩ wa Mwathani nĩatũhonokirie ndudu yaremi na kararia Yoniĩ marakara matanani ithuothe twerie ngarari na ũrami gocai Gocai Ngai witũ gocai Mwathani wa theri matheru mathĩ na mathiĩte gũthira ithuothe twambate na mwĩrĩ waro Mwathani nĩatũhonokirie ndudu yaremi na kararia Yoniĩ marakara matanani ithuothe twerie ngarari na ũrami gocai Gocai Ngai witũ gocai Mwathani wa theri matheru mathĩ na mathiĩte gũthira ithuothe twambate na mwĩrĩ wapi muziki mzuri wa Yesu hapo niĩ tũtitũragio nĩ maũndũ marĩa tuonaga na maitho arĩa thingu matũraga niĩ nĩ tondũ wa gwĩtĩkia Ngai naĩ arĩa arwaru rĩu nĩ moige arĩa thĩni rĩu nĩ moige arĩa marũndĩtwo moige rĩrĩa methĩno ta marũgaime tondũ nĩ Jehova maka turukaruka tukimwimbia Bwana niĩ tũtiumbũraga kuoto tondũ ithuĩ tũmbũraga tũrĩa hotani niĩ tũtiumbũraga gũthira tondũ ithuĩ tũtĩkĩtie gũtũra naĩ arĩa arwaru rĩu nĩ moige
moige Yahonu we aria thini riu ni moige Yatoku aria marondetwo moige Rĩrĩa methe no ta marũgaime eni Tondũ ndĩte ũbora thamaka eni egwĩtĩkia Ngai nĩ gwatũmire rĩera rĩigi mai-inĩ eni ĩra mĩrũthi na rũcinĩ rĩera nĩ mũgima nao arĩa arwaru rĩu nĩ moige Yahonu we arĩa thĩni rĩu nĩ moige Yatoku arĩa marondetwo moige Rĩrĩa methe no ta marũgaime eni tondũ ndĩte Wabicango na vigelegele turukaruke wote juu ĩna gĩkeno ngoro-inĩ yakwa Nĩkũgĩora na mũthamaki Na nĩaratĩrire ndĩharĩria Tondũ nĩaroka tũikithanio Gũgakĩana ta kũu igũrũ Kĩhikithanio na mũthamaki Kageraga njĩra cia thahabu Gĩkeno gĩkoiraga ta mbura mũthenya ũcio wakwa wĩ hakuhĩ Nĩkĩo niĩ ndĩna gĩkeno kĩingĩ Kuona atĩ ndarĩ arakarũrũka Na gatĩramenyerere nguo Gũgakĩana ta kũu igũrũ Kĩhikithanio na mũthamaki Kageraga njĩra cia thahabu Gĩkeno gĩkoiraga ta mbura rĩrĩa gũkorio nũraneana Mũingĩ ũyũ kũrĩ mũigania Roho Mũtheru akoiga ndĩ haha Na meni ũyũ Gũgakĩana ta kũu igũrũ Kĩhikithanio na mũthamaki Kageraga njĩra cia thahabu Gĩkeno gĩkoiraga ta mbura ũndũ ũrĩa ũkĩrĩ wa magegania Atĩ gũtigakorwo na gĩkuũ Ona gũtirĩ kĩndũ onakĩ Gũgakĩana ta kũu igũrũ Kĩhikithanio na mũthamaki Kageraga njĩra cia thahabu Gĩkeno gĩkoiraga ta mbura tene tene niĩ ndikonoge ũyũkĩrĩte ũyũ nĩanyonetie ndo mũnene ma ngakĩigua gũkindĩria harĩ we Gũgakĩana ta kũu igũrũ Kĩhikithanio na mũthamaki Kageraga njĩra cia thahabu Gĩkeno gĩkoiraga wabicangwo na vigelegele kwa Yesu haya haya
wake na miromo ya kanua gaka gakwa mundu wiriuruite ukaotana niguo kagwaku nikuo ngwathanĩire mũrũgamia wako ũrĩa kwerereka wasikimana nĩ ũtuĩkaga ũtheri baba makinya makwa maigĩte aroya ngũgocagĩra rwaro-inĩ rwa ihiga ũthamaki ũciaragĩrwo ruo-inĩ nĩ ruo rũgemetie thũmbĩ yakwa nyenetio ta thahabu nĩ mĩrĩ-inĩ kĩrathomo gĩakwa nĩ rogorete baba mũrũgamia wako ũrĩa kwerereka wasikimana nĩ ũtuĩkaga ũtheri Jesũ makinya makwa maigĩte araya ngũgocagĩra rwaro-inĩ rwa ihiga Ikere ũndũ ngĩtiga ngwĩhokire ikere ũndũ ngĩtiga ngwetereire tondũ we oko nĩ wĩhokekaga wakumbatũrĩra tha nĩ ndaigania mũrũgamia wako ũrĩa kwerereka wasikimana nĩ ũtuĩkaga ũtheri baba makinya makwa maigĩte araya ngũgocagĩra rwaro-inĩ Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu? Ruka vizuri. Aiyo. ya megwe yake Karuruta do akasiruru mediama Durume bura ya bebe onama Karame mwati soka siagai wakwa Ikonega ujoaga motoro Wawati negodika ekoniro Nego siakwa ueaga magoroma Kwa iye nyakatengera tadoiga Ya mugoma Theni niwe mu Maoreria na niwe umakageria Tawa wao morukutera kune Kinyaneru nego ya megiri Tanagia nawe ujoaga motoro Wawati nebo nikako niro Nebo siakwa ueaga magoruma Kwa iye nyakategera tadoriga Ya mugoma kwa ndĩthingatana ngaona cio ndingĩ ũndũ ngaitarĩira nino biũ ndĩcienjaga ikare mbone gũkĩra tondũ nĩwe wĩithoa ngoro yakwa ũjoaga motoro wa ũhoti nĩguo ndikae kũninwo nĩ thũ ciakwa ũheaga magũrũma kwa ihenya ngategera ta thwariga ya Wapi shangwe na vigelegele Jehova nĩrĩo rĩĩtwa rĩaku we wĩ mũnene wa ita njĩra iria ũgeraga nĩ nyingĩ we ndũngĩgĩtarĩrĩka
Musa kiurira kwa Jethero gituika murithia wa ng'ondu wamwarĩirie wĩkĩ igai-inĩ oneyo yarĩo njĩra yaku Firaũni rĩrĩa regire kũrekereria Isiraeli oragire marigithathi oneyo yarĩo njĩra yaku ĩni Jehova nĩrĩo rĩĩtwa rĩaku iwe wĩ mũnene wa ita nĩraiogeraga ĩni wendo ũngĩgĩtarĩrĩka Jehova nĩrĩo rĩĩtwa rĩaku ĩni wĩ mũnene wa ita ĩni njĩra iriogeraga nĩ nyingĩ wendo ũngĩgĩtarĩrĩka tuge Jehova nĩrĩo rĩĩtwa rĩaku iwe wĩ mũnene wa ita ĩni njĩra iriogeraga nĩ nyingĩ wendo ũngĩgĩtarĩrĩka tũine Jehova nĩrĩo rĩĩtwa rĩaku iwe wĩ mũnene wa ita ĩni njĩra iriogeraga nĩ nyingĩ wendo ũngĩgĩtarĩrĩka ithuothe Jehova nĩrĩo rĩĩtwa rĩaku iwe wĩ mũnene wa ita ĩni njĩra iriogeraga nĩ nyingĩ wendo ũngĩgĩtarĩrĩka ndigatiga kuga Jesu wĩ mwendwa wakwa kuma twamenyana nawe niĩ ndigĩrira nĩũnjĩkĩire maũndũ maingĩ na manene ũkageria ngoro yakwa Mwathani nĩkĩo nguga gũkwambararia rũciinĩ njata ya kĩroko gũkwambararia mũthenya wĩihũa rĩa gĩtuamba na ngwambararia hwaĩ-inĩ mũrũthi wa Juda nĩũregetie ngoro yakwa nĩũhotete ngoro yakwa gũkwambararia rũciinĩ njata ya kĩroko gũkwambararia mũthenya wĩihũa rĩa gĩtuamba na ngwambararia hwaĩ-inĩ mũrũthi wa Juda nĩũregetie ngoro yakwa nĩũhotete ngoro yakwa Sonoko ukiubariri ukiteria kieha ukihegekero niuregetie ngoro yakwa niuhotete ngoro yakwa gũkwambararia rũciinĩ
ngatho nĩ twagũtĩa rũcinĩ rwega Mwathani. Ngai witũ nĩ twagoca rĩtwa rĩaku nĩ ũndũ wa ihinda rĩrĩ na ithaa rĩrĩ Mwathani warĩkia gũtũgomania nyũmba-inĩ yaku Baba. Twagũtĩa na twakũgoca na twauga nĩ wagĩrĩire mahinda-inĩ me mothe Mwathani. Gĩtuĩke wega na Ngai witũ ririkane ngoro citũ na meciria maitũ Mwathani. Nĩ wega nĩ hau ũtũkinyĩtie Jesũ witũ nĩ tũkuonete wĩ mwena witũ Mwathani. Tũgakũgoca na tũgakwambararia tondũ wĩ Ngai mwega. Nĩ tũkuonete Ngai witũ gĩtuĩka maũndũ manene Ithe witũ. Na nĩkĩo twanyiha mbere yaku Ngai Ithe witũ tũkiuga nĩ wagĩrĩire. Gĩtuĩke wega no tuonekere Mwathani no tũtongorie tondũ tũtingĩhota tũtarĩ nawe Mwathani. Na rĩu Ngai witũ nĩ tumĩte njĩra-inĩ ciaku Baba. Nĩ tumĩte wega-inĩ waku Ithe witũ. Nĩ twĩtongoretie mũthamaki mwega. No nĩ twahoya kũrekerwo nĩwe Ithe witũ wa matu-inĩ. Twahoya gũtherio nĩwe Ithe witũ mwega. Nĩgetha tũke mbere-inĩ yaku ũtũtheretie Jehova. Na nĩgetha Ngai Ithe witũ tũgĩkũrutĩra igongona Ngai ũtũkorwo ũtũtheretie na thakame yaku Ngai. Ririkana ngoro citũ Mwathani nĩ ũndũ nĩ ndwaru Ngai. Baba witũ nĩ twahoya ũcihonie Ithe witũ. Ngai witũ kũrĩ maingĩrire na mũrango arĩa makĩiguaga ũru. Kũrĩ Ngai Ithe witũ magurarĩte ngoro ciao Baba. No twahoya Ngai Ithe witũ makiuma nyũmba-inĩ ĩno yaku. Ngai Ithe witũ mauge nĩ makuonete Mwathani. Angĩ mokire maritũhĩirwo ngoro ciao Ngai. Tuĩka wa kũmonekera Ngai. Ngai witũ tu arĩa morĩtwo nĩ kĩrĩgĩrĩro Ngai. Macokerie kĩrĩgĩrĩro Mwathani. Arĩa morĩtwo nĩ magĩte na kĩeha ngoro-inĩ ciao. Maninĩre kĩeha mũthamaki mwega. Baba thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ wega Ngai tondũ nĩ ũtũthurĩte na ũgatwenda Mwathani. Na ithuĩ nĩkĩo tũrakũgoca na tũgakwambararia Mwathani. Baba thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai witũ nĩ twaririkana kũrĩ andũ atũthomaga nao thĩinĩ wa kanitha ũyũ Mwathani. Angĩ nĩ marwarĩte mũthamaki mwega. Awa mũthingu nĩ twamaririkana mũthamaki. Tũkĩririkana Mr. Buru Mwathani. Twamũneana na kũrĩ we Ngai. Nĩ tũgocete rĩtwa rĩaku tondũ nĩ ũmwĩkĩte wega. Nĩ tũgocete rĩtwa rĩaku Ngai Ithe witũ tondũ nĩ ũthiĩte ũkĩmũhonagia. Ngai witũ na arĩa tũtoĩ Mwathani Ngai. Onao meke wega no mahonie. Matambũrũkĩrie guoko gwaku Ngai. Guoko gwaku nĩ kũnene na nĩ gũkinyaga kũrĩ o mũndũ wothe Mwathani. Guoko gwaku ti kuonju Ngai Ithe witũ. Nĩ tũĩ nĩ ũkũmeka wega. Aria kiugo kĩmwe igũrũ rĩao Mwathani. Nĩgetha matuĩke a kwamũkĩra ũhonio Baba. Twaririkana bũrũri ũyũ witũ Mwathani. Twaũneana moko-inĩ maku Baba. Ngai witũ nĩ tuonete ũrĩa kũrathiĩ Jehova. No Ngai ũrĩa ũgĩtĩ-inĩ Mwathani. Twahoya tu ũtũcenjerie rĩtwa rĩa bũrũri ũyũ Ngai. Nĩgetha ũtuĩke bũrũri mũrathime. Nĩgetha ũtuĩke bũrũri mwega Jehova. Tondũ Ngai witũ atũmbire na ũgĩtũiga kuo Ngai. Na nĩkĩo twakũhoya tu Mwathani. Ũringwo nĩ tha ũririkane bũrũri ũyũ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Makĩria tũkĩririkana president mũthamaki. Mũnini wake Ngai Ithe witũ. Ona arĩa othe marutithanagia wĩra nake. Ona twamaneana moko-inĩ maku. Ririkana ngoro ciao Ngai. Ririkana meciria mao. Baba thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. We nowe ũngĩhota kũmagarũra. Nĩgetha mauge ũrĩa ũngĩkena Ngai. Na nĩgetha mahote gũtongoria andũ aku. Ngai Ithe witũ nĩ ũndũ wa niwe wamaigire hau. Nĩgetha Ngai witũ mahote gũtungata andũ aku. Kĩmagarũre no meke wega. Baba thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Twagũtĩa na twakwambararia. Tondũ wĩ Ngai mwega. Nĩ twaririkana kanitha ũrĩa wothe ũrakwambararia. Ũrĩa ũrakũinamĩrĩra no kauga wĩ mũtheru Mwathani. Kanitha ũcio twaũneana moko-inĩ maku. Makĩria tũkĩririkana kanitha wothe wa Presbyterian Mwathani. Ona tũkĩririkana ũyũ wa Socian mũthamaki. Ngai witũ twakwambararia na twacokia ngatho. Gĩtuonekere tondũ wĩ Ngai mwega. Na wĩ mwĩhokeku igũrũ rĩa maũndũ mothe. Nĩ twaririkana mũtungatĩri witũ Jehova. Nĩ twamũneana na kũrĩ we Ngai. Onake mwĩke wega hĩndĩ ĩrĩa araumagaria ngumo yaku Ngai. Ũkamwĩkaga wega. Twaririkana athuri a kanitha mũthamaki. Ona meke wega Jesũ. Ũmaririkanage Ngai hĩndĩ ĩrĩa makuĩte mũrigo
kigongona giki mwathani onawe makuagire mirigo yao mwathani onawe ogaceraga micie yao Ngai ukamekaga wega tondu wi Ngai mwega baba thiini wa ritwa ria Jesu gitukuigua kiugo giaku Ngai uri ugutuhe kiugo muthamaki mwega twamuneana na kuri we ithe witu muhuthire Ngai ithe witu akirekereria kiugo giaku Jesu umwike wega no muririkane reke wonekane mwathani baba thiini wa ritwa ria Jesu no indi Ngai witu na ithuĩ twĩke akwamũkĩra tondu kiugo giaku gĩtihĩtũkaga ũguo tũhũ Ngai witu ahande nawe Ngai witu gũtuĩke wa gũgĩkũria thĩinĩ wa ngoro citũ na ngoro citũ igĩe na hinya mũthamaki baba thĩinĩ wa ritwa ria Jesu nĩ wega Ngai tondu wĩ Ngai mwega nĩ wega Ngai tondu nĩ wagĩrĩire twagũtĩĩa na twakwambararia na nĩ thĩinĩ wa ritwa ria Jesu Kristo tuhana twacokia ngatho ithe witu wĩ igũrũ ritwa rĩaku nĩ rĩamũrwo ũthamaki waku nĩ ũke o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũ igũrũ tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana na ũtwere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ twagĩra arĩa matwĩhagia na ndũgatũtware magerio-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene amen. Amen, amen kanisa nituhurire acio magĩikara ruhi magĩikara thĩ ona muhoithia witũ Ruth mwathani akũrathime na gwĩke wega. Karibuni sana inyuĩ mũraingĩra service ya ũmũthĩ tũratongorio nĩ gĩkundi kĩa BSR na twĩna AGM twarĩkia gĩthomo gĩkĩ. Karibuni sana onawe ũikarĩte hau onawe ũratũ watch through online ũngĩkorwo no wende gũtũjoin mũthenya wa ũmũthĩ karibuni sana na Ngai amũrathime na mwĩke wega. Tũkũingĩra thĩinĩ wa gĩkĩro kĩa wũini na tũkwambĩrĩrio nĩ Lydia Nyambura tũcokerere Shadrack Mũrĩithi na Lydia nĩ ũngĩũkĩrĩte tũcokererwo nĩ Women's Guild Msamaria tũcoke tũhingĩrwo nĩ kwaya. Karibu. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo rĩngĩ. Ndenda kũgoca Ngai na rwĩmbo rwa Phyllis Mbuthia rũrĩa rugaga kwĩna mwĩhoko. Praise God na mũnyinithie chorus please. Rĩu kĩeha gĩakwa nĩgĩhumbĩranĩtio nĩ gĩkeno gĩakwa na nĩ kuma ndamenya kwĩna mwĩhoko na mũtĩ ũngĩtemwo nĩ ũthundũkaga rĩngĩ na ũgaciara rĩngĩ ũgaciara ũgakĩria maciaro ma mbere kwĩna mwĩhoko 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 rĩu kĩeha gĩakwa nĩkĩhumbĩranĩtio nĩ gĩkeno gĩakwa na nĩ kuma ndamenya kwĩna mwĩhoko na mũtĩ ũngĩtemwo nĩ ũthundũkaga rĩngĩ na ũgaciara rĩngĩ ũgaciara ũgakĩria maciaro ma mbere kwĩna mwĩhoko kwĩna mwĩhoko kwĩna mwĩhoko kwĩna mwĩhoko kwĩna mwĩhoko
mwihoko andũ a Ngai nĩ aya ndũkae gũthiĩ ũgĩcaragĩrĩria angĩ ayona makĩgwa maita mũgwanja we nĩamoyaga rĩngĩ ndũkamakenerere na wona magwĩte aya maroraga ta kĩuma kĩa ritho kwĩna mwĩhoko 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 Otoria mũrĩithia tharaga ng'ondu gatagata ona itigarĩtie tũgũrũ twĩrĩ na gacunjĩ ga gũtũ nĩacihonokagia oĩ mwĩhoko nĩamũhonokagia kanua-inĩ ga gĩkuũ Otoria mũrĩithia tharaga ng'ondu kanua-inĩ ka mũrũthi ona itigarĩtie tũgũrũ twĩrĩ na gacunjĩ ga gũtũ nĩacihonokagia oĩ mwĩhoko nĩamũhonokagia kanua-inĩ ga gĩkuũ kwĩna mwĩhoko kwĩna mwĩhoko kwĩna mwĩhoko kwĩna mwĩhoko mũrũthi ũrĩa ũkuĩte ndũrĩ mwĩhoko ta waguyĩrĩ muoyo ona tũngĩoneka ta tũthirĩte nĩ mathĩna kũingĩha tondũ tũrĩa muoyo tũrĩa ona mwĩhoko ithuĩ tũrĩa andũ a Ngai no arĩtuoya rĩngĩ mũrũthi ũrĩa ũkuĩte ndũrĩ mwĩhoko ta waguyĩrĩ muoyo ona tũngĩoneka ta tũthirĩte nĩ mathĩna kũingĩha tondũ tũrĩa muoyo tũrĩa ona mwĩhoko ithuĩ tũrĩa andũ a Ngai no arĩtuoya rĩngĩ kwĩna mwĩhoko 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 Ngai amũrathime Amen. Tũrĩ o muoyo kwĩna mwĩhoko. Shadrach and Joel. Wathani agocwo kanitha. Bwana asifiwe. Tũkũina rwĩmbo rũmwe na Ngai nĩ egũtũrathima tũrĩ ithuothe. Amen. Studio utatuwekea hiyo wimbo.
maria baba wandeto riria wonia mugweo kirasiaku kirima kia moria waheana ndurume Iburaimu agwetire tire gugwitare twanisi niwe irairo riakwa niwe bendera ya wathani wakwa Lucia kwa singegwa wena worio no motho wena weno kudugano tandi Wabuzane twanisi niwe irairo riakwa niwe bendera ya wathani wakwa Lucia kwa singegwa wena worio no motho wena weno kudugano tandi Wamuseteria rito kimwita Iburaimu na ukimwere ni ukaroka muigeia agwetire rito Jehova Elishadai omwane kuga muigia wairiko kugwita rĩtwa nisi niwe irairo riakwa niwe bendera ya ũhotani wakwa thũ ciakwa cingĩgwa wena ũrĩa no motho wena weno kũnduga na ũhotani Ezekiel kiratho ũhoro wa itũũra rĩa ciana cia Jakobu ũrĩa rĩgatwo aigire itũũra rĩu rĩgetwo Sama ũguo nĩ kuga Jehova arĩkuo ngũgwĩta rĩtwa nisi nĩwe iraĩro rĩakwa nĩwe bendera ya ũhotani wakwa thũ ciakwa cingĩgwa wena ũrĩa no motho wena weno kũnduga na ũhotani Kugwĩta rĩtwa nisi niwe iraĩro rĩakwa niwe bendera ya ũhotani wakwa thũ ciakwa cingĩgwa wena ũrĩa no motho wena weno kũnduga na ũhotani Ciarĩkia kũhũra mũthamaki wa hari aturirie ndwara agĩgwĩta Yawe ũguo nĩ ta kuga Ngai wa Isiraeli nĩaheire ciana ciake ũhotani ngũgwĩta rĩtwa nisi nĩwe iraĩro rĩakwa nĩwe bendera ya ũhotani wakwa thũ ciakwa cingĩgwa wena worio no motho wena weno kũnduga na ũhotani ngũgwĩta rĩtwa nisi nĩwe iraĩro rĩakwa nĩwe bendera ya ũhotani wakwa thũ ciakwa cingĩgwa wena worio no motho wena weno kũnduga na ũhotani Rĩrĩa mbara nene niĩ akĩng'etheire nginya kĩremwo nĩ kũgeta mĩguĩ wanjĩrire mwana ngakũrwo nĩ hinya Jehova roĩ-inĩ nĩngĩtie nawe ngũgwĩta rĩtwa nisi nĩwe iraĩro rĩakwa nĩwe bendera ya ũhotani wakwa thũ ciakwa cingĩgwa wena ũrĩa no motho wena weno kũnduga na ũhotani Kugwĩta rĩtwa nisi nĩwe iraĩro rĩakwa nĩwe bendera ya ũhotani wakwa thũ ciakwa cingĩgwa wena ũrĩa no motho wena weno kũnduga na ũhotani Thank you so much. Amen. Bwana wabariki sana. Women's Guild, karibuni. Maũndũ marĩa we ũnjĩkaga ona ndingĩhota gũtarĩria amũkĩra ngumo na ũgooci ona gĩtĩo ciothe nĩ ciaku Mwathani korwo
mwathani korone ni njuragio ndothe matura makugo agiamukira ngumo na ugoci ona gitio ciothe ni ciaku mwathani korone ni njuragio ndothe matura makugoca Jehova ni tuonete oti waku mwathani ni tuonete oti waku Jehova ni ugegetie ngoro citũ niwe Ngai ũrĩa tũre narĩo iria inene rĩakuonire rĩkĩũra nani yakũigua ĩgĩcoka kuuma waragĩria iga rĩkĩiga maaĩ andũ aku makanyua niwe Ngai ũrĩa tũre narĩo iria inene rĩakuonire rĩkĩũra Aria maikarite thi ninyu turenda kualika hwaini wa umuthi kwa niaba ya mchungaji wetu na our chairman na kiama gia kanitha na our patron Elder Dorcas na our chair lady na kiama giothe na atumia yothe marugamite haha turenda kumwalika thaa kenda twina ushirika wa parish Stacia neguka na Julia tucamanie guku na inyue nigetha tugoce Ngai. Ngai agocwo mwathani akumio muke tuiguora Ngai arenda gutwira hwaini wa umuthi tondu ena maundu manene itiguo koguo ni twamkaribisha inyuothe na twa atumia ngirodi tafadhali ona atumia othe mundu wititwo mutumia wikiraga kirinda ninyue turarika mutumia to ino ni ushirika ya andu othe na nitugukena tuona twina ageni matari ngirodi guku tukumuhurira hithatũ mwathani akumio Ngai agocwo na mwike wega amen. Ave. Bwana wabariki. Msamaria, karibuni.
Modo tare kedo Okamo tua motari wa hige Diare joina ode indio gai Diare joina ode indio Otuko wa kinyaga kena Todo dosia kwa iritora Dehiga lera kanidaga lera Noe wiki wa jiwire Erohimu negwa wekaga Modo tae kedo Okamo tua motari wa hige Diare joina ode indio gai Diare joina ode indio Otuko wa kinyaga kena Todo dosia kwa iretara Neigare akanidaga lera Noe wiki wa jiwire Erohimu negwa wekaga Modo tare kedo Okamo tua motari wa hige Diare joina ode indio gai Diare joina ode O Erohimu negwa wekaga Modo tae kedo Okamo tua motari wa hige Diare joina ode indio gai Diare joina ode indio Mwathani agocwo tuhurire iruhi nitwaigayo turenda kumwarika thiini wa AGM itu ya muthenya wa umuthi iria turacemania kirathi giki kia mbere o giki gia kwambiriria na niturenda kuria mundu ngienda gutu join. You are most welcome. Our secretary haha to register turenda gutu join nitwamwarika na nitwamwitira AGM itu nigetha muke mutu join muigue maundu maria twikaga. Musamaria ndiri maundu maingi. Musamaria ni guteithia iteithagia na ni njui mundu wothe wikarite haha ni Musamaria to ni ateithania koguo ni twamwarika muke AGM itu uria urenda ku register ona our secretary nigetha mu register. Ngai wa moya mwike wega mugitu join mathaa ma immediately after Kikuyu service. Kwaya, karibuni. Daiganila geri ganero ne gayo
ndaiganĩra ngĩriganĩrwo nĩ Ngai ngũkaĩra Jehova Ngai wana rĩrĩa ndĩna mathĩna maingĩ narĩo kũririkana Ngai mũnyũmbi na rĩrĩa ndiganĩire na maũndũ mothe ndingĩmũririkana Ngai wakwa
Asanteni sana wanakwaya, Ngai amũrathime na gwĩke wega. Ndĩrenda twe rũhĩ rwitũ na igũrũ tũhũrĩre acio othe maina. Wambere atwĩrire kwĩna mwĩhoko, Shadima matwĩra etagwo Jehova Nisi, Gildi matwĩra iria inene rĩatuonire rĩanire hinya wa Jehova rĩkĩũra. Maũndũ macio mothe mauma ma kũgocithia Jehova na magũtwĩkĩra hinya na gũtũũmĩrĩria. Koguo oya rũhĩ rwaku igũrũ, tuangushe moja. Haya, Bwana wabariki na watende mema. Nĩ kahinda ga kũhoera ciana tũgĩtongorio nĩ Elder Peterson. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Nĩtũreherwo ciana nĩgetha tũhoere watoto. Ndenda kũhoya ithuothe tũkũrũgama. We shall all dedicate our children before the hearts of God. Tũrarĩ nao holiday yothe na kahinda nĩ gakinya ga gũcoka cukuru. Mwathani aramagitĩra, aramamenyerera. Rĩu nĩ wega kũmetia kwĩra Mwathani akorwo hamwe nao thĩinĩ wa mathomo mao, maũndũ-inĩ mothe marĩa megũkorwo magĩka. So I just want you to start, take a minute before God. Ũririkane ciana ici thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Kanisa tusimame. You are there, you are expectant. It is also good to dedicate that child before God. So you can also rush here in faith. Jesu dahoya kurathimo niwe digiuma Jesu hotana dimete Jesu dahoya kurathimo niwe digiuma moko manyu muririkane ciana ici mukomiti miturire yao mbere ya Ngai. Muririkane kahinda kau mararĩ holiday, mucokerie Ngai ngatho nĩ ũndũ wao. Mudedicate miturire yao harĩ Ngai nigetha matikanaiywo nĩ ũrĩa mũru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ũkĩririkana aya ũririkane nginya ciana ciaku, ĩra Mwathani guoko gwaku gũkorwo igũrũ rĩao na gũtwarane nao thĩinĩ wa mĩkĩre yao ya maũndũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Kũrĩa matangĩhota na hinya wao nĩ tũrahoya Jehova matongorie. Aya matikũrigia, aya nĩ mekwanjia, aya matikuonwo nĩ ũrĩa mũru, aya matikũgwĩra moko-inĩ ma ũrĩa mũru, aya nĩ megwĩtwo ahotani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Declare great things upon their life, declare great things upon their life, declare the favor of God upon their life. Makiumagara na ningĩ magĩcoka, gũtirĩ mĩtino ĩkũmakinyĩra, ona itũ magĩcoka mathukuru gũtirĩ ajali kũmanyita. Jehova nĩ akũmatongoria na hinya wake na nĩ akũmahotanĩra marĩ mawĩra-inĩ, marĩ kũrĩa marĩ colleges, marĩ biacara-inĩ ciao. Ririkana no ĩra Mwathani thiĩ mbere na kũmatuga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, nĩ gũkorwo Mwathani ena hinya igũrũ rĩa ciana citũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Mwathani ũndũ wothe wambagĩrĩria nĩ ũrĩkagia. We Jehova mũthamaki mwambĩrĩria wa wĩra ũyũ wanjirie na ciana citũ. Jehova tũrandikĩria hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ, gũtirĩ wĩra wanjirie igũrũ rĩa ciana citũ ũgũtagakinyanĩra
thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo tũradedicate mũthamaki aya mũthamaki marehwo mbere yaku nĩ wega nĩ gũkorwo mũthamaki ũtwĩraga nĩ ũĩ rũciũ rwitũ makĩanjĩrĩria mwathani nĩ woĩ harĩa makinyĩte mwathani nĩ ũĩ twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo tũrarũgamire haha mũthamaki tamu ĩrĩa yathira Ngai tũrakũria Jehova ũkorwo na ciana citũ ti mũthamaki kahinda ka holiday na kuona mũthamaki nĩ ũramagitĩire na maũru mothe na ũramamenyerera mũthamaki na mogwati mothe tũka mũthamaki kuga nĩ wega Jehova mũthamaki aya matinatiha aya mũthamaki matina abductwo aya mũthamaki matinona ũru Jehova mũthamaki nĩ ũndũ wa gũkorwo nao kahinda ka holiday tũka mũthamaki kuga nĩ wega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũthamaki tũramamakometi mũthamaki moko-inĩ maku aya manyitĩtwo mũthamaki magĩthiĩ na mbere na gũkũra tũrandikĩrĩa gũtirĩ mũguĩ wa mbara ũkaharĩrio mũthamaki igũrũ rĩao ũkagacĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũtũrĩre wao mũthamaki wĩ moko-inĩ maku tũrandikĩrĩa mũthamaki aya ti akũrigia aya mũthamaki ti akũhotwo aya ti akwonwo nĩ thũ aya ti akũrwara mwathani aya mũthamaki megũkorwo magĩtũkenagia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi nao mũthamaki aya merũgamĩtie magĩcoka mũthamaki makuthukuru nĩ twahoya mũthamaki riboti njega riboti ya ũhotani mwathani aya tũtigwĩtĩrwo mũthamaki cukuru marĩ arwaru aya mũthamaki tũtigwĩtĩrwo mũthamaki mahinyĩrĩrĩkĩire aya mũthamaki tũtigwĩtĩrwo bad results mwathani no tũrandikĩrĩa mũthamaki hinya waku nĩ ũgũthiĩ nao thĩinĩ wa macukuru ona rĩu mũthamaki magĩcoka cukuru twakanja mĩtino yothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo tũrona ngoma kĩnyarira bũrũri witũ na mĩtino no twahoya mũthamaki aya magĩcoka mathukuru guoko gwaku mũthamaki na mathagu maku nĩ mekũmakava na nĩ magakinya na thayũ waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mĩbango yothe ngoma ngĩbanga ya kũmagũithia mũthamaki harĩ kampani njũru influencers mũthamaki oru mũthamaki nĩ tũrahoya Ngai ũrũgame mwanya-inĩ all the destiny robbers thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu matikuona ciana citũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũthamaki nĩ twahoya ũthiĩ nao nĩ twahoya mũthamaki guoko gwaku kwa ũgitĩri gũthiĩ nao na Jehova mũthamaki tũngĩkamona mũico wa term no tũgagũcokeria ngatho mũtũra muoyo ndakometi mũthamaki aciari othe moko-inĩ maku magĩcaria mũthamaki mbeca cia bithi we Ngai mũheani ndũrĩ waga we woneire mũthamaki ndũrũme kĩhinga-inĩ Jehova woneire mũthamaki Ibrahimu ndũrũme kĩhinga-inĩ twandikĩrĩa mũthamaki bithi nĩ kuoneka na gũtirĩ ũkũingatwo mũthamaki o njĩra ĩrĩa ũkũgera aya megũthoma nginya marĩkie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũthamaki twamarekereria moko-inĩ maku tha ciaku na thayũ waku mũthamaki thiĩ hamwe nao reke ũhotani ũtuĩke their portion thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mwathani witũ. Bwana asifiwe kanisa. Nĩ wega nĩ tondũ wa gĩkĩro kĩu kĩtũigue tũkĩanĩrwo maũndũ nĩ Elder Jue. Kanitha tũmũkumie Jesu Kristo. Geithia tũmũkumie Jesu Kristo. Na hĩndĩ ciothe. Amen. Ndĩ mwega, Kristo nĩ mwathani, nĩ ahonoketie. Igũrũ rĩa chairman wa kanitha, igũrũ rĩa council ya elders na LCC, njoe kanya gaka ndĩmũnyita ũgeni arĩa maratwĩrorera mĩtandao-inĩ itũ ya PCA Oceani Church, karibuni wote. Maybe ni mara yako ya kwanza kuwa nasi, naomba usimame tukukaribishe. Tuko na wageni siku hii ya leo, ni mara yako ya kwanza kuwa nasi hapa Sosiani, naomba usimame. Tuko na wageni, inakaa sisi sote. Tuko na mgeni pale nyuma, ndio tuko na mwingine. Wanakwaya tukaribishe wageni wetu.
wanakwaya, na asanteni wageni wetu. Kama mko hapa kuendelea nasi tukimaliza ibada, pale nyuma tutaweza kutana na wazee wa kanisa, na kama tutarudi makwetu, muende na salamu za upendo wa Yesu Kristo. Tuendelee na matangazo yetu. Msamaria Board wanaomba ya kwamba tukimaliza ibada watakuwa na AGM darasa la kwanza la mawe. Lunch is provided. Kwa wazazi wote wale wako na watoto wa preteens, teens, wale wako high school, colleges na university, tunajulishwa ya kwamba leo tuko na fellowship ya back to school na Holy Communion ya watoto wetu wote pale kanisa letu la Judea. Hii ni ya parokia yote ya Sosiani, kwa hivyo wote watakuwa naandamana kuenda pale Judea. Tunajulishwa ya kwamba watoto wetu wa hapa Sosiani watakuwa na basi yetu ambao itatoka hapa saa 8. Kwa hivyo kama uko na mtoto watachukuliwa hapa saa 8 na pia watarudishwa hapa. Watoto wote wa preteens, wale wako teens, wale wa high school, colleges na university wote wataandamana kuenda pale Judea waweze kuwa na maombi ya pamoja na pia waweze kupewa mwili wa Kristo. Kama vile tulitangaziwa Sunday iliyopita, leo district ya Bethel, Comalux na kanisani wataendelea na harvest yao, na next Sunday district ya Nehema, Imani na Baraka wataendelea na harvest yao. Pia tunajulishwa wale watoto wote wanafanya mtihani huu mwaka pia wataombewa hapa leo. Nikimalizia tutakuwa na hiyo nafasi ya kuombea wale watoto wote wanafanya mtihani huu mwaka. District fellowship zote zinaendelea pale, lakini district ya Bethel wanajulishwa ya kwamba leo watakuwa na family Sunday. Kutoka kwa evangelism wana appreciate members wa kanisa wote kwa vile waliwaomba muweze kuja on Friday iliyopita, tukue na kigosho pamoja, na watu wengi wakajitokesha na tukakuwa na wakati mwema. Kwa hivyo from evangelism wanaomba ya kwamba Mungu awashidishie baraka zake na aendelee kuwainua. We had more than 350 members ambao walijitokeza ile siku. From the PCMF wanajulishwa ya kwamba wanaume wote maombi inaendelea kesho na every Monday kutoka saa 1 jioni. Every Monday wanaume wote jioni tunakutana hapa kwa maombi. Wale wote walipeana damu, hiyo ni ya kutoka kwa Health Board. Wale wote walipeana damu wachukue card za donors pale kwa ofisi yao tukimaliza hii ibada. Pia tunajulishwa ya kwamba church admin Madam Victoria ako pamoja nasi leo. Kwa hivyo kama ungependa kuchukua kandi yako ama jambo lolote ungetaka kutoka kwa registrar, uone Victoria na hata kusaidia. Next Sunday ambao ni tarehe 21 na ndio 31 na ndio itakuwa Sunday ya mwisho wa mwezi wa 8, tutakuwa na ibada moja hapa. Naomba tusikizane vizuri members, ndio watu wasichanganyikiwe. Next Sunday ambao ni 31st tutakuwa na ibada moja hapa. Hii ibada moja itakuwa pamoja na church school, preteens, teens na youth. Wote tutasomea hapa pamoja na ibada itaanza saa 4. Kwa hivyo hatutakuwa na ile asubuhi
wote tutajumuisha hapa. Hiyo service inaitwa Family Seminar Sunday in Service. Family Seminar Sunday. Tutaanza saa 4 pamoja wote. Tutaanza kama kawaida vile tunaendelea na programu yetu. Tukimaliza praise in worship, tutaenda kwa kuchukua sadaka, alafu tutagawanywa katika vikundi 10. Ni 10 ama 8, vikundi 8. Tutakuwa na ile ya church school, tutakuwa na ile ya preteens na teens, tutakuwa na ile ya youth, tutakuwa na young adults, tutakuwa na middle age parents, tutakuwa na parents, tutakuwa na seniors, tutakuwa na widows na widowers. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hizo vikundi zote tutajulishwa mahali ambapo wataenda, na kila kikundi itakuwa na facilitator wake. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hiyo siku tumesema ni ya family, na pia tumeombwa ya kwamba tukimalizia hiyo ibada, family itakuwa inatoka hapa moja kwa moja wakienda lunch pamoja. Kwa hivyo tunaomba wanaume na pia wamama ambao wameshikilia familia tujitayarishe. Hiyo siku tunaomba ya kwamba hatutakula nyumbani, tutaenda kukula nje, na najua ya kwamba tutajitayarisha vilivyo. Tukimaliza hiyo siku ni Family Sunday. Mpaka sasa wakati wa district tutakuwa ni Family Sunday, siku ya kukua pamoja. Bwana asifiwe. Take caution. Good. Chama nako ameniambia hivyo asubuhi, nimeambiwa tutakuwa na lunch pamoja. Bwana asifiwe. Najua wanaume wamefurahi hapo. Bwana asifiwe. Lakini tutaweka pia sava, wanaume watatununulia. Bwana asifiwe. Tutakuwa na lunch pamoja, tumetayarishiwa lunch pamoja. Kwa hivyo hiyo siku ni Family Sunday. Bwana asifiwe. Kindly note time, tutaanza saa 4. Hiyo siku tukikuja darasa zote zitakuwa zimefungwa. Watoto tutaingia hapa, youth tutakuwa tumefunga, hiyo itakuwa darasa ya watu wengine. Teens wote tutaingia hapa, tusifu Bwana pamoja, ndio tuweze kuenda kwa masomo pamoja. Bwana asifiwe. Najua tutakuwa na hiyo advertisement, na pia unaweza ona wale facilitators tuko nao kulingana na kila group ambao tutakuwa nayo. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Sunday, tafadhali alika mgeni, alika jirani yako, alika mwenzako, ndio tuweze kukua pamoja. Tangazo la parokia Women's Guild Commissioning. Pokeeni salamu katika jina lake Yesu Kristo Mwokozi wetu. Wapendwa hawa ambao majina yao yatasomwa kwenu ndio wamehitimu kufungwa vitambaa na kupewa mbanji. Nitasoma tu wale wa sosiani, na tafadhali nikisoma jina lako usimame mpaka nimalizie. Wale wa Endiscaps: Lilian Nyambura Mogo, Irene Nyambura Mogo, Agnes Nyambura Washira, Grandes Jerry Mwangi, Mere Wamboi Githaiga, Sala Muthoni Kamau, Margaret Muthoni Githae, Faith Nyambura Muthii, Ruth Wanjiro Mungai, Anne Wangoi Ambrose, Margaret Wanjiro Gathirimo, Eunice Wairimo Bogua, Agnes Wanjiro Mbogua, Faith Ruth Jerry, Susan Wanjiko Kimou, Edith Wanjiro Muthiani, Sala Waithira Kiroko, Jane Wamboi Geshiriri, Florence Waithira Mwangi, Pauline Wamboi Degwa, Lucien Maoa, Egira Gasheri Nyaga, Jane Wamboi Mushiri, Masimon Kanduta Megwe, Agnes Muthoni Dirango, Anne Muthoni Karioki, Mere Wanjiro Mwangi, Rosi Waeto Mugambi, Ruth Waroko Maina, Purity Njoki Washira, Sifura Wangoi Mwangi, Margaret Faith Wairimo, Grandes Wamboi Wawelo, Lea Nyambura Kamole,
Jacinta Waithira Waweru. Haya, mkae hivyo kama mmesimama. Haya, wale wa badges: Firosa Wanjiru Mwaneki, Mere wa Moyo Masibai, Kezia Jerry Masharia, Grace Mudhoni Moiro, Esther Jerry Kiroli, Catherine Wamboi Githaiga, Jane Mugeshi Ngoge, Caroline Wangithi Shiano, Ellen Wanjiku Mwangi, Margaret Nyokavi Duro, Mase Wamboi Kaendo, Esther Washuka Ngoge, Susan Wangeshi Moili, Veronica Jerry Jogona, Luce Jambi Mureithi, Margaret Jerry Mwangi, Virginia Wairimo Karioki, Susan Wajira Getao, Esther Wamboi Rongo, Julia Joki Kiambo. Haya, tusikize hapa pamoja sasa. Kama ilivyo desturi ya kanisa, ikiwa kuna mtu yeyote angelikuwa na kizuizi ama habari kuhusu imani, tabia au maisha ya mmoja wao ambao ingekuwa kikwazo katika kanisa lake Kristo, na aseme wasi na afafanue wakati wowote kabla ya hao kufungwa vitambaa na kupewa mbanji siku ya Jumapili tarehe 14 mwezi wa 9 mwaka huu, 14 September 2025, saa 3 asubuhi 9 AM katika kanisa la PCA Sosiani Church. Members wale wamesimama, wale mnaona wako na vitambaa vya Women's Guild, hao ni wabanji. Wale mnaona wako na vitambaa vya followers, hao nao ni wakuwekwa vitambaa. Nimesoma ilani, na kama uko na jambo lolote, session ya Sosiani itakutana hapa tarehe 14. Uko na haki ya kuwaona kama kuna jambo lolote. Mungu na wabariki hao ambao wanajitayarisha kumtumikia katika huduma ya wamama. Yours in the round service, Elder Joseph Gujiri, Session Clerk. Kaeni sini na Bwana awabariki. Amen. Asanti nĩ tondũ wa hau twakinya. Kahinda gaka nako he mwana tũkũ-dedicate, koguo aciari a mwana ũcio mamũrehe. Chairman. Mwana ũcio wa Central District ũkatũ-dedicate mwana ũcio, na ũka na ibuku rĩaku rĩa, ũka na Bible yaku, kana Bible yaku. Aciari a Central, hawako? Kuja na Biblia yako Kariuki, ama mama moja wenu. Mwathani hayo goci, Mwathani hayo goci. Marĩtwa nĩ Joseph Kariuki wa Mũmwe na nĩokoka ũmũthomera ibuku rĩa Samuel wa mbere rĩa kamũhari ga 27 nginya 28. Ndamũhoeire mwana ũyũ nake akĩhe. For these children I pray, and the Lord hath given me my petition which I ask for him. Nĩ ũndũ ũcio nĩ ndamwa
ndamwamũrĩra mwathani ndamwamũrĩra mwathani hĩndĩ ĩrĩa yothe egũtũũra muoyo egũtũũra ewa mwathani magĩgĩtharia mwathani magĩtharia mwathani Mama waliomba jambo kwa Mungu na saa hii ndio wanakuja hapa kukiri kwa sababu waliomba Mungu na wakapewa mtoto. 1 Samuel 27:28. Ndamuhoire mwana uyu nake akihe mwathani amuhete ni undu ucio ni ndamwamũrĩra mwathani mwana wanyu hĩndĩ ĩrĩa yothe egũtũũra muoyo ri egũtũũra ewa mwathani magĩgĩthaithanĩrĩra mwathani kũu magĩthathaia mwathani kũu thĩinĩ wa Thimo 1:27 mwana nĩ kĩheo na nĩ kĩrathimo kuma kwĩ mwathani. O mwana twareherwo na nĩ wega rĩrĩa andũ maragĩa ciana marĩ anini. Ibuku rĩa Ngai rĩauga wega hau atĩ rĩrĩa mwagĩa ciana mũrĩ ethĩ mũhana mĩguĩ mĩingĩ ĩnyitĩtwo nĩ moko ma njamba ya ita. Ugai amen. Nake thĩinĩ wa Psalms 19:14 mũtikagirie ciana ciũke kwĩ mwathani, rehei ciana cianyu ciũke kwĩ mwathani. Tũhoe. Nĩ wega mwathani nĩ ũndũ wa mwana ũyũ. Aciari nĩ mahoire mwana ũyũ mwathani na nĩ wĩkĩte wega ũkĩmahe. Angĩ manahoya ciana mwathani Ngai wa matu-inĩ kana mwana makaga. No aya nĩ moka mwathani Ngai wa matu-inĩ gũcokia ngatho na mamũrehe nyũmba yaku Ngai. Oguo noguo mwathani Ngai wa matu-inĩ hanekire na rĩrĩa aheirwo mwana mwathani amũtwarire nyũmba yaku na akiuga egũtũũra kũu baba matu-inĩ. Aya nĩguo mwathani mauga mũthenya wa ũmũthĩ mwana ũyũ nĩ twamwamũra na twauga mwathani egũtũũra nyũmba yaku Ngai. Rĩu baba matu-inĩ mwĩke wega mwana ũyũ mũrathime. Mwana ũyũ mũrathime mwathani ona twamũhaka rũũri rwa mũtharaba na twauga mwana ũyũ kumania na ũmũthĩ nĩ mũrathimo waku Ngai. Ũyũ nĩ egũkũra wega, ũyũ nĩ egũtũũra mwathani akwendete, ũyũ mwathani Ngai wa matu-inĩ ona ndakarakaria aciari, ũyũ nĩ egũthoma wega, ũyũ mwathani mwanake nĩ egũtũũra mwathani mwanake mwega. Ũyũ Jesũ wa matu-inĩ nĩ agakenia aciari ao, nĩ akamaheaga mwathani nginya gĩkeno, nĩ agatuĩka nginya security wao mwathani Ngai wa matu-inĩ nginya rĩrĩa magakũra. O mwanake wao mwathani akanyita nyina na akanyita ithe wa matu-inĩ baba wa matu-inĩ hĩndĩ ya ũkũrũ wao. Nĩ twamũrathima thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa ithe witũ na rĩa mũriũ na rĩa roho mũtheru. Andũ a Ngai mauge amen. Ciana ciothe iria ira candidates wacha haraka Kalisi. Fuga vizuri. Makandidate wote kujeni, makandidate wote tunashukuru Christian Education ikiongozwa na patron wetu na chair lady na watu wote na ofisi yetu yote ya Christian Education kwa sababu ya candidates wetu wote. Kujeni candidates wote wa grade 6 grade 9 grade form. Nikisema grade mnasema na ino bahasha nĩ twamĩrathima nĩ ũndũ ya mwana ũyũ moka nyũmba ya mwathani nĩ ũndũ wa mwana wao moka na bahasha ĩno. Kariuki niki mutauma hamwe andũ aya. Rũgamai haha. Bahasha ĩno marehe nyũmba ya mwathani nĩ ũndũ wa mwana wao nĩ twamĩrathima na twauga bahasha ĩno
na keheo gĩkĩ na sacrifice ĩno nĩrĩtetagĩra mwana wao hingo ciothe rĩrĩa yothe mageta mwathani thĩinĩ wa rĩtwa ithe witũ nĩ rĩa mũriũ nĩ Roho Mũtheru. Amen. Therefore, we are having grade 6, grade and form. Universities wako? Kama university wako? Wagapi wa university? Very good, very good, very good, very good, very good. Kwa hivyo Christian Education and our patron Martin, kuja. Ofisi yetu ya Christian Education mko wapi? Ofisi yetu ya Christian Education, hii ni kasi jama charity na ofisi yako yote. Patron, ni vizuri kuangalia watoto wetu, mnaenda kufanya mtihani. Mwende mtuletee marks mzuri. Wale wa grade 6, tunajua vile inaandikwa. Msituletee below. Wale wa grade 9, hatujui itaitwa nini. Tutajua tu ni ya kwanza. Wale wa form 4, tunajua ni kuna A, kuna B, kuna hiyo, mtuletee A na B. Itakuwa sawa kabisa. Kwa hivyo kanisa tusimame, patron wetu. Thank you, Chairman. Tupigie Chairman makofi. Yes, candidate, we want to wish you all the best as you go to sit for your exams. Just do your best and God will do the rest. Ile pengine Chairman huu kujua ni kwamba pia kuna wazazi pia ni candidate. Waweza kuwa uko hapo wewe ni mzazi, kuna mtihani utafanya, kwa hivyo pia hata wewe nakualika. Nasema hivyo Chairman kwa vile hata mimi nimekuwa candidate chairman for the last 4 years, nimekuwa nikisomea in one of these universities. Kwa hivyo pia utaniombea pia mimi ni candidate. Candidate wazazi tukuje mbele, na ikiwa uko hapo, mtoto wako yuko hapa na pia ni candidate, tafadhali kuja umsimamie. Kama stand in the gap kwa ajili ya mtoto wako. Yes, ni wengi. Thank you, glory to God. Candidate ni wengi. Chairman nataka kupatia hiki kipasa sauti. Unajua muganga hajigangi. Pia hata mimi uniombee unapokumbuka candidate wengine. Thank you, our patron. Tumefurahia, tunajua ya kwamba ulikuwa unasoma. Kwa hivyo mzazi ako na mtoto hapa akuje. Na hata mzazi kama mzazi amekuja na mtoto wako hapa, elder, hata kama madam wako hapa kuja kusimamia hata. Kuja kusimamia. Kila mtu akuja kwa watoto wake, kwa mtoto yake, kwa sababu ya siku jema, siku ya leo tunataka kukabidhi watoto wetu na wazazi wetu ambao wanasoma kama elder wetu. Wazee wetu wa kanisa tusuguke hawa candidates wetu. Tuwasuguke ndiye tuweze kuwapa baraka za Mwenyezi Mungu. Elders, timu yetu ya praise. Niki? Oi, muikarire thi. Shadrach. Elders tusuguke hapa. Tusuguke hawa watoto wetu. Hata ukiweza kushika moja mbili hivi ni vizuri. Ni vizuri kabisa. Ngai mũrathimi wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda na gũtirĩ ũngĩ kũrĩa kĩũria watua kũrathima ũngĩharũrũkia gũtirĩ ũngĩ kũrĩa kĩũria Ngai mũrathimi ndathimo rĩngĩ Dathimera wĩra wa moko makwa na ũhe gĩtũmi gĩa gũkenerũka Ngai mũrathimi wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda Ngai mũrathimi Dathimera wĩra wa moko makwa na ũhe gĩtũmi gĩa gũkenerũka
Oka Gai Morathimi Rathimagĩrwo rĩo wenda Gai Morathimi Rathimo rĩngĩ. Wazazi tuinulie mikono, watoto wetu elders mubariki watoto wetu kwa kuwainulia mikono. Amen. Tuinulie watoto wetu mikono na tuwabarikishe, tuwanene neno la baraka kwamba watamaliza mwendo salama, kwamba the blood of Jesus that speaks of better things will walk with them, will cover them, will help them to stand against any level of fear, any level of doubt, and that God, the supplier of wisdom, is going to supply to their lives. Waneneni baraka. Speak the goodness of God upon them. Labda wako pia ni mdogo hajafika hapa. Declare for these ones, the Lord is going to see them as you invest over your child as well. Father, in the mighty name of Jesus, you are great and greatly to be praised. This Sunday we thank you because of the blessings that you bless us, your very blessings that addeth no sorrow. Na niwega Ngai tondu wotana wa irathimo ciaku, kuona ati thiini wa irathimo icio ni utuhete ciana, ukaiteithia gukura nginyagia gikiro giki ikinyite. Imwe ciacio ikirika gwika kigerio kia grade 6, aria angi magika grade 9, aria angi magika form 4, amwe magika undergraduate, diplomas, masters, PhDs, na ikiro mwanya mwanya ciana ciaku Ngai uikiritie githomo-ini. Ni thengi ni tondu ni uheanite bithi, ni thengi ni tondu ni uheanite ugima mwega wa mwiri, ni thengi ni tondu aya Mwathani no magiteire na ugatuma mone wega mari bururi-ini wa aria mari muoyo. Father, as they come to the home stretch ya guka gwika kigerio, twamahoera uhotani, twaratha ati aya ni megutoria, twameteria gutoria, hinya wa gutoria niguo twameteria miaraho ya muthenya wa umuthi. That the Lord God Almighty, you are going to go before them, leveling every mountain, making every path straight for the glory and honor of your name. Aria Mwathani maraingira tamu ino ya muico, amwe ringi mena thina wa school fees, amwe ringi mena thina wa ugima wa mwiri, amwe ringi mena guoya, amwe ringi meikiro-ini mwanya mwanya cia moritu. Ngai twamahoera hinya wa gutoria. We watoririe gikuo uromanyita guoko, uromatwara no mahotanire. Twahoya ati Ngai, come December, come November, come October, we will testify ati Ngai urari mwena wao na nio matuite ahotani. We declare they are blessed of you. We declare from the soles of their feet to the hairs of their heads, they are protected of the blood of Jesus. That magicoka thukuru thakame ĩyo nĩ kũmagitĩra, gũtirĩ ũgũkua, gũtirĩ ũkũrwara, gũtirĩ ũkuona ũru. Saitani twakwagithia hinya ũtũũro-inĩ wao na twaratha atĩ Ngai arĩ hamwe nao na nĩ megũtoria thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya. Amen and amen. Mungu na mbariki sana. Edeni mumepita mtihani. Edeni mtihani yenu imejulikana ya kwamba mmepita nyote. In Jesus name. Amen. Mwenende kwa amani ya Bwana. Ngai amurathime na mwike wega na mugithie cukuru-ini muke na resort cia gukenia aciari. Bwana awabariki. Tukuigua tugithomerwo mathoma maitu maria mekuma ithoma ria mbere rauma thiini wa ibuku ria kiambiriria 35 kwambiriria muraini wa 1 nginya wa 7, ria keri rikauma ibuku ria Ruth chapter 1 kwambiriria muraini wa 1 nginya wa 7, tugithomerwo ni Agnes Nyambura na Faith Joroge. Mwathani agocwo kanitha. Ithomo ria mbere tukuriona kuma ibuku-ini ria kiambiriria 35 kwambia 1 nginya 7. Ani ndiramuthomera hamaritwo ni Agnes Nyambura wa Cira na ndi muhonoku. Kiambiriria 35 kwambia 1 nginya 7. Nguhoku ni mukinyite kai tuthome hamwe.
nake Ngai akĩĩra Jakubu atĩrĩ, ũkĩra wambate ũthiĩ Betheli ũgatũũre kuo na wĩkĩre Ngai kĩgongona kuo, o we ũrĩa wakũmĩrĩirie rĩrĩa worire Esau mũrũ wa nyũkwa. Hĩndĩ ĩyo Jakubu akĩĩra andũ a nyũmba yake ona andũ arĩa othe marĩ hamwe nake atĩrĩ, eheriai ngai cia kũngĩ iria irĩ thĩinĩ wanyu, mũtigane nacio na mwĩthiĩre na mũrute nguo cia kũngĩ iria irĩ thĩinĩ wanyu, mũtigana nacio, mwĩthiĩre na mũrute nguo, mwĩhumbĩte, mwĩkĩre ingĩ. Number 3, mũkĩre twambate tũthiĩ Betheli, ngakĩre Ngai kĩgongona kuo, o we ũrĩa wanjokirie ũhoro mũthenya ũrĩa ndarĩ na thĩna, akĩmenyerera ndĩ njĩra ĩrĩa ndagereire. Number 4, andũ acio makĩnengera Jakubu ngai cia kũngĩ iria ciothe marĩ nacio, ona icũhĩ iria ciarĩ matũ mao. Nake Jakubu agĩcithika gĩtina-inĩ kĩa mũgũnda ũrĩa wakuhanĩrĩirie na Shekemu. Thutha wa ũguo makĩgwata rũgendo na andũ arĩa matũire matũũra marĩa marigicĩirie mĩena yothe, makĩgwatwo nĩ guoya mũnene na matigana kũrũmĩrĩra ariũ a Jakubu. Number 6, Jakubu agĩthiĩ agĩkinya Luzu, itũũra rĩa bũrũri wa Kanani, narĩo itũũra rĩa Kanani na nĩrĩo Betheli, we mwene ona andũ othe arĩa marĩ hamwe nake. Number 7 nĩyo ya mũico, agĩakĩra kĩgongona hau, naho handũ hau akĩhatua Eli-Betheli, nĩ ũndũ nĩho Ngai amũguĩrĩirie rĩrĩa orĩire mũrũ wa nyina. Na ithomo no rĩgũthiĩ na mbere. Mwathani agocwo. Amen. Mwathani agocwo. Amen. Kwa marĩtwa nĩ Faith Njoroge, nimeokoka. Yesu ni Bwana. Na ithomo rĩa kerĩ rĩkuma thĩinĩ wa Ruthi 1 nginya 7. Namba cia magũrũ-inĩ nĩ 325. Na angĩkorwo twĩ hamwe no tũthome. Na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ matukũ marĩa atirĩrĩri bũrũri maciragĩra andũ, gũgĩkorwo kwarĩ ng'aragu bũrũri ũcio. Nake mũndũ ũmwe wa Bethlehem, Juda, agĩthiĩ gũtũũra mũgeni bũrũri-inĩ wa Moabi, marĩ na mũtumia wake, ona ariũ ake igĩrĩ. Nake mũndũ ũcio etagwo Elimeleku na Kilioni. Nao marĩ Aifiratha o kũu Bethlehem, Juda. Magĩgĩkinya bũrũri wa Moabi, magĩtũũra kuo 3. Nake Elimeleku, mũthuriwe wa Naomi, agĩkua, nake agĩgĩtigwo na ariũ acio ake 4. Nao makĩgũrĩra aka thĩinĩ wa airĩtu a Moabi. Nao ũmwe etagwo Oripa,
na ũrĩa ũngĩ etagwo Ruthu. Nao magĩgĩtũũra kũu ta mĩaka 15. Nao Mahaloni na Kilioni magĩkua erĩ. Mũndũ wa nja ũcio agĩgĩkuĩrwo nĩ ciana icio ciake cierĩ. Ona mũthuriwe 6, nake agĩgĩũkĩra mena aka acio ariũ ake, nĩgetha acoke kwao, oime bũrũri ũcio wa Moabi. Nĩ ũndũ arĩ o kũu bũrũri-inĩ ũcio wa Moabi, nĩ aiguĩte ũrĩa Jehova aririkanĩte andũ ake akamahe irio 7, na nĩyo ya mũico. Nake agĩkiumagara akiuma kũu marĩ na aka acio erĩ a airĩtu ake, makĩgwata njĩra nĩguo macoke bũrũri-inĩ wa Juda. Ngai amũrathime. Bwana asifiwe kanisa. Nĩ wega Agnes na Faith. Ngai amũrathime. Tũgũkĩra tũthagathage ngoro citũ nĩgetha tũigue kiugo kĩa Ngai. Rwĩmbo Ngai e haha na tũkũina stanza 1. Andũ aitũ nĩtũĩ ambĩrie ngoro citũ, tũrathime twakũhoya turĩrie kĩrathimo. Mwathani tũgwetereire ũtũhe hinya mwerũ. Tũrathime twakũhoya kĩrathimo. Mwathani tũgwetereire ũtũhe hinya mwerũ. ndiũĩ wetereire kĩ mũthenya wa ũmũthĩ, no nĩ ngwenda ũtumũre kanua gaku wĩre Mwathani nĩ njetereire kuma kũrĩ we. We waragĩria andũ aku njarĩria, we ũtũmaga ngoro nyinamu haciarĩria ikehanda njarĩria, we ũtũmaga andũ mena maruo wa marĩria ngoro ciao ikahona njarĩria. Thengiũ nĩ tondũ wa gũtũma njũke kanitha mũthenya wa ũmũthĩ. Ndahoya atĩ Mwathani ndikainũke moko matheri. Ndahoya atĩ kĩrĩa ũgũtegete kĩrĩ igai rĩakwa niĩ njũkire, kĩrĩa ũgũtegete niĩ kĩrĩ igai rĩakwa niĩ ndĩrorera online, Mwathani reke ndĩkĩgwatĩre mũthenya wa ũmũthĩ. Roho waku ũcio ũthamakaga ũrathamakĩra ngoro yakwa, ũrotũma ngoro yakwa ĩigue kumana kũrĩ we. Makĩria mũno ũhe gĩkindĩrio, ũhe gĩkeno, nĩ tondũ we Ngai nĩ ũheanaga. Twagũtĩa Mwathani na twagũcokeria ngatho kuona atĩ thĩinĩ wa gũtũtegera irathimo nĩ ũtũtegeire kiugo gĩaku mũthenya wa ũmũthĩ. Mĩaraho ya mũthenya wa ũmũthĩ twanyiha tũigue kuma kũrĩ we. Tũhunjĩrie na mũgambo waku, tũrathime twakũhoya, tondũ rĩrĩ nĩ ihoya ritũ rĩa wĩtĩkio thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya. Amen. Tuikare thĩ. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the Lord. Honoki kaĩ twatigire kũrutaga wĩira wegega. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Nashukuru siku ya leo kwa sababu ya Bwana, kwa sababu amekuwa mwema na mwaminifu katika maisha yangu. Gakena muno njĩtagwo Joseph Maige wa Mbugua na Wanjikũ kuma parish ya Kabuku, kanitha wa PCA Mũgumo, na ngakenera Jesu nĩ kũhonokia. Nĩ nyenda Kristo nĩ ũndũ wa ũtana wake wa kũnguĩra makĩria mairathimo iria ingĩ ciothe ndĩ nacio. Nĩ hikanĩtie, Mwathani agatũrathima na kana kamwe, mũtumia wakwa etagwo Wangũi, na tũgakĩgĩa Wanjikũ na nĩwe mami, na nĩ manjĩria ndĩmũgeithie. Nĩ mwageithĩka? Thank you. Wĩhũrĩre rũhĩ nĩ kũgeithĩka. Very nice. Ndirĩ na maũndũ maingĩ ndĩrenda kũmwĩra mũthenya wa ũmũthĩ.
keyboardist kai wagithina ni ngwendaga tuine rumwe rwa na ihenya. Thank you. Ndenda kwaria ciegie ng'aragu kana kuhuta. Bwana asifiwe. Na ndiraria ciugo ici ngimenyaga ng'aragu ni ya mithemba miingi. Guku kwi mundu ukire na ng'aragu ya biashara irugame. Kwi mundu guku ukire ena ng'aragu ya muthuri ucio atige kumuhura. Tondu akirorwo thiini wa makeup ni ahonetie kironda. No maundu-ini mothe ndoka kumwira ati ni kuri Ngai wikaga. Na ngati ya Ngai muno ni undu wa thimu ya nyia mwaka uyu. Ati undu ucio ni munini muno kuri Ngai. Praise the name of the Lord. Ng'aragu iyo ni nini muno kuri Ngai. Praise the name of God. Hujiri ucio ukimwire ng'aragu iyo ni nini. Tamenyama ni nini, mwire ni nini. Keyboardist wako ngihe kiki ya praise no tuine ruru rwa na ihenya gifungo kimwe na chorus nigetha hujie horo wa rwimbo ruru. Ngoro yakwa igwetereire na ninge gakunyotera o ta thwariga ya weru uria yanagiria ithima. Ngoro yakwa igwetereire na ninge gakunyotera o ta thwariga ya weru uria yanagiria ithima. Tuge wenewe mahema moyo unyotore ngoro yakwa we mugate wa gutura uga wenewe unyotore ngoro yakwa we mugate wa gutura ukihonie ngoro yakwa. Jesu tuthonera ithima toria wekire Ngai ituma moyo wakwa utore itawakana ka Ngai. Jesu tuthonera ithima toria wekire Ngai ituma moyo wakwa utore todo wenewe mahema moyo unyotore ngoro yakwa wenewe tewa gutura ukihonie ngoro yakwa. Tuge wenewe mahema moyo unyotore ngoro yakwa wenewe wemugate wa gutura ukihonie ngoro yakwa. 1 2 3 4 Jesus horera Jesu ruhi rwega. Ndoka kwaria cia ng'aragu na ndirenda kwaria ciugo ici ngenda muno gutema mundu no ndoka gukumiriria urongorie Ngai. Praise the name of God. I want to give that disclaimer. I am not attacking. I am praying for the restoration of God. Sawa sawa. Koguo we waigua ni gia kuhutia ukarora na mutharabai-ini ni no ndiriinuka kwi wa ngui na wajiko wakwa wega ni ukuhiririe Ngai. Bwana asifiwe. Njitikiria inyambia na ithoma ritu ria keri njoke nyingirite ria mbere nigetha tuhiuhe na ithoma ritu ria keri twathomerwo thiini wa Ruthu 1 kuma muhari wa 1 nginya 7. Matuko macio matene hindi iria atiririri bururi maciragirira andu ri ni kwagiire na ng'aragu bururi-ini na riri mundu mwe wetagwo Elimeleku na uria waturaga itura ria Bethlehemu thiini wa bururi wa Juda wari wa mbari ya Elifatha ni athire agitura kwa ihinda bururi-ini wa Moabu. Ni rugano rwa mundu wetagwo Elimeleku ni kuri andu eri Abimeleku na Elimeleku. Abimeleku niwe meritwo acokie mundu wanja tondu ni mukawene egirithe. Tutiraria cia mukawene umuthi, turaria uhoro wa Elimeleku. Elimeleku ari muthuri wa Naomi
na nowe wale father-in-law wa Naomi na Oprah. Nowe wale ithe wa Kilioni na Mahaloni. Ũhoro ũcio ũkaũthoma thĩinĩ wa Ruthu 1. Na thĩinĩ hĩndĩ ĩyo matũraga bũrũri-inĩ ũcio wa Bethlehemu Juda gũkĩgĩa ng'aragu. Ng'aragu yarĩ nene. Na ng'aragu yagĩa, Elimeleku akiumagara na mũciĩ wake magĩthiĩ bũrũri wa Moabu. Ngũthomithie kĩndũ kĩa mbere. Bethlehemu Juda na Kĩhibirania Bethlehemu nĩ nyũmba ya mũgate. Praise the name of God. Bethlehem means the house of bread. Na hĩndĩ ĩgĩkinya, Elimeleku akiona nyũmba ya mũgate nĩ gweka atĩa? Ng'aragu nĩ yoka, agĩtheca njĩra na andũ ake. Bwana asifiwe sana. Agĩthiĩ bũrũri wa Moabu. Moabu warĩ bũrũri ũrĩa warĩ wa rũciaro rũrĩa rwokire thutha wa Loti gũkoma na arĩ ake, nĩgetha rũciaro rwake rũthiĩ na mbere. Praise the name of God. Magĩkorwo marĩ rũciaro rwa nyamũ ĩtagwo na gĩthũngũ incest. Bwana asifiwe sana. Incest nĩ rĩrĩa cousin moyana na cousin, kana sister moyana na brother, na nĩ ũndũ wĩ magigi na wĩhia mbere ya Ngai. Bwana asifiwe sana. Na rĩrĩa mathire kũu mataikarĩte mũno, Elimeleku agĩkua. Like the name suggests, Elimeleku kua. Bwana asifiwe sana. Agĩgĩkua. Mĩaka yathianga yakinya 10-rĩ, ariũ ake erĩ, Mahaloni na Kilioni magĩkua. Gwĩkinya atĩ arĩ aya erĩ mahikĩtio nĩ anake aya magĩtigwo marĩ a ndigwa, no na nyina agĩtigwo arĩ wa ndigwa. Bwana asifiwe sana. Mwathani agocwo. Ngwenda kwaria gũkwĩra atĩrĩrĩ, nĩ ũhũthũ ng'aragu ĩrĩa ũragerera ĩkũrute nyũmba ya mũgate, tondũ hihi ndũrawona. Praise the name of God. Ng'aragu nĩwe ĩtũmaga mũtumia wahikĩte kĩhiko gĩthaka, tondũ nĩ kĩagĩa thayũ, akona aume kĩhiko arĩ na mĩhĩtwa, akaumagara kĩ? Gũthiĩ kehunjĩria kũmbwo njoke haha. Sawa sawa, nĩgetha tũkĩmenyerere kĩgongona. No nĩ tondũ mau nĩmo maũndũ marekĩka. Ng'aragu ya thayũ nĩ ĩtũmaga mũthuri wĩamũrĩire Ngai akaritũhĩrwo nĩ maũndũ, akona reke ngĩnyue, reke ngĩgwe. Praise the name of God. Ng'aragu ya kwĩrirĩria kĩhiko nĩ ĩtũmaga mũirĩtu ũratũrĩte etereire Ngai one ta Ngai aikaranga, akaigua niĩ ona ndĩrenda mwana, mĩaka ona nĩ mĩthiu, niĩ ndihota kũnyũrũrio rĩngĩ nĩ atumia a kanitha, nderirĩria kĩ? O kana. Ng'aragu ya wagi wa wĩra nĩ ĩtũmaga mwanake ũratũrĩte erirĩirie kuona wega wa Ngai akauma kwa Ngai, akaingĩra maũndũ-inĩ mohiũrania. Ũgeciria mwana waku nĩ wĩra wao cimenionire, no nĩ ũkora igũrũ wa ũrĩa ũngĩ. Nduma ĩingagĩra agakena, tondũ nĩ hĩndĩ wĩra weka atĩa? Wagĩa moko. Bwana asifiwe. Ng'aragu nĩ cia mĩthemba mĩingĩ. Ng'aragu nĩ ĩtũmaga mũndũ agakinya handũ Elija akinyire, akĩona nĩ athingatirwo mũno nĩ mũka wa mũthamaki, akiuga rĩu onani reke ngĩkue. Kana tũtirĩ twakinya hau ũkona hihi ona nĩ ũrwarire biũ, ukauga Mwathani njoya niĩ ngahurũke. Ng'aragu no ĩtũme ume nyũmba ya mũgate ĩra ũcio ũngĩ. Ndũmwĩre ũguo. Ng'aragu no ĩtũme Eldora arũgamĩte athukio nĩ ũtungata, mama mũmuonage iro mũcitunĩhĩte nĩ kũgio nĩ njohi. Mwathani atũiguĩre tha. Ng'aragu nĩ ĩtũmaga mũndũ, ng'aragu ĩgatũma mũndũ mũciaranĩirwo ndemwe ũkamũmena na ũkamwĩriragĩria angĩkuĩte ũkagaya ciana ciake itũrĩre thĩna.
ng'aragu ti theru. Bwana asifiwe sana. No nĩ ngũhoya atĩ Ngai atũteithie kũmenya atĩ kũgĩa kwa ng'aragu ti kuga Ngai nĩ atingiarĩrwo thĩinĩ wa ũtana wake. Praise the name of God. I want us to understand that the presence of hunger is not a confirmation of the shortage of God's provision. Praise the name of God. Na hau niho mundu okagira akauga atiriri ni njui Ngai gutiri no ndi gwaku nie no ngona wega ndi bururi-ini wa aria mari muoyo. Praise the name of God. And that is an understanding of a believer that he's living out of time. Kimera no gikorwo gikia riua no we niwe uragia mbura. Hey, praise the name of God. Kimera no gikorwo ni kia bara no we niwe muruwi bara uturuagirira na akahotana. Praise the name of God. The question is, kwaya gukorwo we hanite Elimereku uria ng'aragu yonkire akiriganirwo kuria koragwo. Praise the name of God. Tondu ng'aragu niri ngoma. Ng'aragu niri ngoma. Ng'aragu ni njuru ati ni tumaga uhane totareciria. Ng'aragu ni tumaga andu uteciragia no we inamirire ukamainamagirira oguo makuhe mukebe wa mutu. Praise the name of God. No ndonka kumuhoera miaraho ya muthenya wa umuthi ati ng'aragu itu niwe gwituma witikio witu wambatire tukihoka Ngai witu. Praise the name of God. Our hunger in season will make us remain rooted in God that we may see his goodness. Bwana asifiwe sana. Praise the name of God. Elimereku agikua ndoka gukwira kuma ririo kauma itura ria wega wa Ngai. You have signed a death certificate for your life. Yeah. Ririo kauma guku muthuri wonaga tari mathaa marakurira ririo gatheca njira oguo mama tukanjagia gwethanaga ni ari wa BCMF ni ararutaga arume ni mumui mutungatiri we ni umui tondu ni aumagari na ni athira kurwaya gutuika guo. Praise the name of God. Kanitha ni wagite gikeno kiria hihi thira heana tondu thi ni ukite na wara wa ikeno ciho cietagwo cia sefe ukona mundu mumbe ugeciria Ngai uyu mani athire wega Ngai unikari na niwe warigagia kirathi gitu na thaa ici na ngari nya na kai Ngai ni amukire na ndio ni Ngai muthuri we na pressure sindwe arohuka tukonaga tandu acio aganu makigacira tari undu wa kwiriririo. But I am here to tell you, maandiko maranjira atiriri thiini wa Thaburi, nduganakenererio kuona mundu mwaganu akigacira tondu o ta kiro kia nyeki niguo tonga wake ohana. Okumira umuthi rucio konaga tari ngigwa rongereirwo ni uria muturire umutwarire. Praise the name of God. Bwana asifiwe. Kiteria guku ona maitho ma mwiri maga kuona mugate. Praise the name of God. Kanitha wa Ngai tukinderie guku tondu wagi wa mugate ni ugutuma ume guku thi Moabu ugathomagwo hi mutumia uyu ukinotagwo maguta ukirutagwo nguo ni urimu wa kwaga gukinderia nyumba ya mugate. Praise the name of God. Ni ugutuma wikire iterenge-ini cia anabii ya maheni ni undu wa gukoragwo ki ni waumire nyumba ya mugate. Tukio cio ngio mwire ndukaume nyumba ya mugate. Mwire ndukaume nyumba ya mugate. Nyumba ya mugate ni giragiriria rucio rwaku. Praise the name of God. Umuthi ukuri andu tugukinderia guku ciana citu igakinya haria tutanaga ta tugakinya. Praise the name of God. Na kuri andu tukumagara oguo twirie ithue ta Elimereku na turia ciana citu togwareire muruwe ariu akeri Mahalon na Kilion. Praise the name of God. Ni megugwitana ikeno magikwiraga uka mwathi uguo ruracio miru mugicoka uguo muka mukinungaga arume ni kunyua no geciria uri okuo.
Tinia mwana nĩ nyuo. Nĩ ũru mũno umagwo nĩ rwagatha rwa mũkimo kwĩ mũratina. Tigwo andũ marerana. Cio nĩ ngoma mũru. Na rohuka. In Jesus' name. Reke wĩira waku ũgatũma rũciũ rwa ciana ciaku rũtũre. Praise the name of God. Naomi atigirwo arĩ wa ndigwa gũtarĩ mbara. Agĩtigwo mũtumia ũtarĩ ciana gũtarĩ ndwari yarĩ kuo. Noguo nĩguo tũrarĩa mĩciĩ itũ. Gũtirĩ kĩng'ũki gĩgũkĩte. No nĩ ũndũ wa mwĩtukanio waku wa kuma nyũmba ya mũgate ũkarĩa mũciĩ. Mũthuri ũtararĩ mũrwaru ũkamũgĩrĩra mũrimũ. Mũtumia ũtararĩ mũrwaru ũkamũgĩrĩra mũrimũ. Ciana igatigwo ci cia ndigwa. O kiugo kĩ kuma nyũmba ya mũgate. Ti tondũ nĩ waga thayũ. Hello? Ati tondu muthuri ucio wira ararutaga no ahana ta wahuka kĩ mũhuko ukona riu haha niho ingĩtheca njĩra ndeihake maguta tuthie sherehe. Bwana asifiwe sana. Mwathani agocwo. Kaĩ ndĩmwĩrie kiugo nĩ kĩa kũmũiga mũbango-inĩ wa Ngai na ni njoke kwĩ wa Ngũi. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũhũthũ kuma nyũmba ya mũgate. Ona baba akwĩrĩte kwĩna igai. Bwana asifiwe sana. Injiri ya Luka ĩgatũhe ngerekano Kristo akĩaria ya mwanake wakinyire hĩndĩ akĩra ithe niĩ mũthee banga nyumagare ngone wega. Na mũthee tondũ nake akĩrĩ o mũthee warĩ na wendo akĩmũrekereria umagare akone wega. Agĩthiĩ bũrũri wa kũraya. Maandĩko thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩrĩa niĩ thomaga maugaga wega mũno akĩananga indo ciake na makĩ. Oigua ũrĩa marakira chairman. Na maraya. Korwo twagĩa thithi wa kwĩhia gũkĩra ũrĩa twĩgĩaga thithi wa kũgweta wĩhia. Kristo acoka na ihenya. Bwana asifiwe sana. Agĩthiĩ akĩananga na maraya. Ũtonga wake wothe ũgĩthira akĩrika kũrĩa na ngũrwe. Praise the name of God. Nĩ kũrĩ tumĩte nyũmba ya mũgate gũkũ Sociani. Tũrarĩ ũmũthĩ na ngũrwe. Hey, this is the Spirit of God saying. Nĩ kũrĩ andũ maumĩte kanitha ũyũ. Nyũmba ya mũgate. Rĩrĩa mehokaga Ngai ta kana no kamwetagĩrĩra. Mũgathiĩ kwĩrĩithia na gũkũ mwĩkwa ngũrwe. Bwana asifiwe sana. Kũrĩ athuri wanake-inĩ wanyu mwarĩ a Kristo mũno. Waragia na neme ono toĩ nĩ cia andũ. Cũcũ wanyu egĩcagia kahona. Ũmũthĩ wetukanirie wĩkwa ngũrwe. Anyitagwo nĩ homa ũguo. Kanjia rĩu kwĩyũria rĩu angĩhurũka ũmũthĩ ũkamĩtĩ ngĩtongorio nũ na athuri itũũra nĩ mathirire. Bwana asifiwe sana. Kristo anotũiguĩra tha. Praise the name of God. Elimeleku akĩrĩa mũciĩ wake. O kiugo tu kuma akiuma akinina rũciaro rwake. Ng'aragu nĩ njũru. Angĩkorwo ng'aragu ĩrĩa wĩ nayo ndĩrakuonereria mũtharaba-inĩ. Can I tell you that again? Hunger is bad if the type of hunger you're having is not leading you to the cross. I give it as a disclaimer for the third time for avoidance of doubt. Hunger is bad if it is not leading you to the cross. Angĩkorwo ng'aragu ĩrĩa ũragerera thaa ici ndĩrakuonithania na mũtharaba, mũndũ wa Ngai ndũthaithe Ngai mũno. No mwĩre baba nĩ ngwenda gũkuona. Praise the name of God. Tondũ maandĩko thĩinĩ wa ciugo cia gũtũtongoria tũthomeirwo mũthenya wa ũmũthĩ. Mathayo 5:6 ĩrauga atĩrĩrĩ, gũkenarĩ nĩ mũndũ ũrĩa ũnyotaga na akahũtĩra kĩ? Ũthingu. Nĩ gũkorwo nĩ akahũnio. Praise the name of God. Ndoka gũkwarĩria ngwĩre atĩrĩrĩ, we ũragerera biacara gũkorwo ĩna ũritũ. Nyotera ũthingu wa Mwathani no kũgweterera. Mwathani ndigwĩtukania. Mwathani ndikwendia cia magendo. Mwathani ndikũhiũrania. Nĩ ngũgweterera. We ũhũnanagia nguone. Praise the name of God. Mwathani promotion nĩ ciraimanwo. No niĩ ndikũmbwo. Niĩ ndigwĩtukania. Nĩ ngwĩrũgama ũrĩa ngĩenda nginyagia nyone wega waku. Praise the name of God. That is a decision that we need to make as a church today. That I will wait on the Lord
Daudi akiaria thiini wa Thaburi ya 40 akauga gweterera ndetereire Jehova kirĩrĩirie ng'aragu nĩrĩ ũkakugeria kuoneka kana no ukirĩrĩrie. Praise the name of God. Tondu kuri andu mahikire we wahikire tu tondu hihi tora-inĩ nĩwonaga mũno ndũkanenda gũtaranagĩrio na arĩa matahikĩte. Mũthuri ũcio no ritũ mama ndũngĩkindĩria nĩ ũthire. Worio na kĩrĩa ũrorĩire. Very baseless. Very nonsense. No nĩ ũrire. No kuga niĩ ndakagire. Niĩ menye. Mwathani anotũiguĩra. Praise the name of God. Kũrĩkia ndĩrarĩkia. Elimeleki akiuma mũciĩ wao. Noguo nĩguo ithuĩ aingĩ tũtuĩkĩte. Elimeleki kiriganĩrwo nĩ ũrĩa Proverbs 14:12 yugĩte. Proverbs 14:12 akorwo wĩ hau no ũthome na niĩ. Kauga atĩrĩrĩ. There is a way that seems right to a man, but it ends in the way of death. Praise the name of God. Elimeleku esiririe kuma kwa Ngai nyũmba ya mũgate gũthiĩ athi kuona wega. Akiriganĩrwo nĩ kũrĩ njĩra yonekaga tarĩ njega, no nĩ njĩra ĩkwerekagĩria gĩkuũ-inĩ. Bwana asifiwe sana. Kwaya gũkorwo mũthĩ ũyũ aingĩ itũ tũrongoretie njĩra-inĩ ĩyo turona tarĩ ya wega, no nĩ ya gũtwerekeria gĩkuũ-inĩ. Praise the name of God. Na ngathaitha Ngai mũno atĩ tha ciake irogũkinyĩra na ihenya o ta ũrĩa ciakinyĩire mũndũ ũgwĩtwo Jakubu. Thĩinĩ wa kĩambĩrĩria 35 nĩ kũrĩkia ndĩrarĩkia ithoma ritũ rĩa mbere. Kiugo kĩa Ngai gĩkauga atĩrĩrĩ. Nake Ngai kĩathome na Gĩkũyũ. Kĩambĩrĩria 35 na ihenya. Ngai nĩ erire Jakubu atĩrĩrĩ, ũkĩra ũthiĩ Betheli ũgatũũre kũu, na rĩrĩ wakinya kũu rĩ ũnjakĩre kĩgongona, niĩ Ngai ũrĩa wakumĩrĩire rĩrĩa woragĩra mũrũ wa nyũkwa wetagwo Esau. Praise the name of God. Ngai nĩ akoretwo atumĩrĩire aingĩ aitũ twĩrĩ ũrĩro-inĩ rĩa maũndũ marĩa tũrorĩra. Angĩ tũkĩũrĩra thĩna, angĩ tũkĩũrĩra moritũ, angĩ tũkĩũrĩra kũgiĩka, angĩ tũkĩũrĩra mĩtandiũko mĩthemba ya mũtũrĩre. Na Ngai agatumĩrĩra. No na rĩrĩa arĩkia gũtumĩrĩra rĩ, ithuĩ tukoya irathimo icio tũtugire nacio tukaitua Ngai citũ. Praise the name of God. Amwe aitũ tũtiumire no na rĩrĩa twakindĩririe tukiona wega ũcio ũgĩtũruta kũ? Nyũmba ya mũgate. Amwe na ti ng'aragu no wega wonire ukiona Ngai ĩno nĩ biacara, nduka nĩ ciahingũka 4. Andũ acio ndĩrĩmonaga tarĩ appointment. Mauga busy ĩmwe virona narĩ. Mũrithate. Mũtigĩcenjia. Ndirĩ kuo. Mũroka ngwatanĩro rĩ. Mũtigĩũka mũthenya ũngĩ na twĩ holiday. Atumia acio no nginya moke mahoya gwakwa ũmũthĩ. Ũkiona wega no ũkĩanjia kũnyũrũria hinya wa nyũmba ya mũgate. Praise the name of God. And that is where we are. Most of the church goers today, we are having bragging rights from the place of the blessings we received. Yeah. Ũkonaga we tondũ nĩ warerire ikĩigana, ta rĩu tũkĩhoera aya, twahoera haha, we ona nĩ gũcũnga ũracũnga gũkũ. Matigĩrirwo mauge ithe witũ ũrĩ igũrũ. Na ĩkorwo mũndũ ndathomete rĩ, no ekũhĩtũka kweli. That is the talk we talk. Rĩu thĩna wa mũhunjia nĩonaga na nĩikaranagia na cirika. Na that is where we are. Ũkĩona wega na thĩinĩ wa kuona wega ũcio ũkiuma nyũmba ya mũgate ũgĩthiĩ gwĩtũũrĩra. Jakubu rĩrĩa aumire atongorio nĩ Ngai akinya kũrĩa akinyire, we na nyũmba yake makĩanjia kwĩyoera ngai ingĩ, makĩanjia gwĩtukania nginya rĩrĩa Ngai amumĩrĩire akĩmwĩra rĩu ũĩ mũndũ wa Ngai coka ũkanjakĩre kĩgongona. Mũhari wa kerĩ kiugo gĩkauga atĩrĩrĩ,
Koguo Jakubu akira andu a mucii wake o hamwe na aria othe mari nake atiriri, eheriai ngai ng'eni iria mwenacio, mwitherie na mwihumbe nguo theru. Praise the name of God. Maundu matatu mana ihenya ndikie. Undu wa mbere, angikorwo ni tukwenda gucoka nyumba ya mugate haria twehokagira ngai na tukamuona, angikorwo ni tukwenda gucoka twakire ngai kigongona twamukaira tukamuona, undu wa mbere ngai ng'eni tuweke mbali. Praise the name of God. Ngai ng'eni tusige ku kuraihu. We wambararitie kihiko ukariganirwo ni mukuhe kihiko, iyo ni ngai ngai ng'eni. We wambararitie wira iguru wa uria wakuheire wira, iyo ni ngai ng'eni. We wambararitie taguo na tukina kigonzo gukuri andu marathina riu manguina makeup inyururuke akaina na mihehu kabararo gicokago ngai na kwende wari na thundo cia adolescent na ngai agukiria itu riu mundu wa ngai ugithakara ukiendeka ukihika no ukihikania ngai arotuiguira tha tumenyage tuiguake. There is no any other God apart from him. Ngai ucio wakumbire mume thutha ari na hinya agutoria ki Saitani. Praise the name of God. Ngai ng'eni indo icio twambararitie utongo ucio tweyata naguo guku ugatuma ati ona ngirwo wikaranie na ng'ania wa ng'ania wendo wa Kristo ndungimwonia uiragire ngai uyu uri ndekujia nake na ciana ciake itindikigia kinanganaga iratu na ni Chanel bagi kai arotuiguira tha. Menya ndukaye gukorwo wambararitie kindu kingi iguru wa ngai uria wagutugire nakio. Praise the name of God. Ndoa keri na ni undu wa bata muno akimera metherie. Angikorwo ni tukwambararia magongona thiini wa micii itu tuyonagire nyumba ya mugate gwitu nyumba, we need to sanctify ourselves in totality. Hello? Tondu kanitha wa ngai aiko gwi kindu kiratuthinia uheraga kuringana no uwi uria wikite. As long as muthuri guti mundu uwi ni uciarithanitie na kuuja we wi sawa uga withe watu ana twiri no kama tia muno turia tuyo tutungiri titwara kai arotuiguira tha. Aiko mutumia wi wa ndigwa na ringi kurio mundu wonire we no wagitigwa aikwiyukiria we wikaraga uguo twite ndiria wa ndigwa ndi wa hana wa Fanueli no bado no witukanitie. We need to repent in honesty. Praise the name of God. Tiga gwetha no urehia mumaniririe thabari-ini. Hello? Tondu kanitha wa ngai uguo niguo thina twi naguo. Elda aretha elda uria wihagia take nigetha ona kiama kingiuka kumuthomera ni aramenya ena wakiri wiha ungiteta horo wake wiki atia uroru oho itamba yacio muroho. Tiga kwenda muno beti wihia waku ndukamenyeke ni acio marakuona. Menya muno witigire wihia waku uhere kuri ucio tangigira gitambaya ungigira mwiri ucio. Riu kuri andu mamakagio ni itambaya kugirwo kaigua nginya ni yakwa ni ekunora banga mundu augire akone kiau mutianirire kone kianyi kai arotuiguira tha akimera metherie. Undu wa gatatu na niguo kurikia naguo akimera meaure nguo icio nguru mehumbe nguo njeru. Praise the name of God. Angikorwo tukwenda gucoka kuri ngai wega kuri nguo tukwaura. Praise the name of God. Ni kuri nguo tukwaura. If we need to return and raise an altar for God, we need to first let go of the idols, cleanse ourselves, and thirdly, remove the clothes. The old garment. Nguo ya tene, nguo ina maroro. Niĩ ngĩkũra ndakorire na wĩtĩkio wĩho wa rwĩmbo rũinagwo nĩ ngũmenyerera nguo nĩ ngũmenyerera nguo. Nĩ ngũmenyerera nguo nĩ ngũmenyerera nguo nĩ ngũmenyerera.
Mũhikania agĩũka akore. Mũndũ wa Ngai nĩagĩrĩire maroro. Rĩu nĩũrabatara ũthaithe Ngai mũno. Wa ũrĩa wĩna maroro, wĩhumbe nguo. Nguo ĩgĩteithia Ngai. Praise the name of God. Nguo atĩ ona ũtarĩ na gĩtambaya kĩa ũngirũndi, ũtarĩ na uniform ya Blue Army, nĩ kũramenyekana mũtumia ũyũ nĩ arĩ nguo ya ũngai. Hello? Mũthuri ũyũ ona atarĩ wa njama nĩ arĩ nguo ya ũngai. Mũyuthi ũyũ ona atarĩ commissioned, ona atarĩ wĩra, nĩ arĩ nguo ya ũngai. Mũhunjia ũyũ ona atarĩ na kora nĩ arĩ nguo ya ũngai. Praise the name of God. Nguo ya Ngai, nguo ĩna ũngai thĩinĩ wa kanitha wa Sociani nĩ ĩrabatarania mũno. Praise the name of God. Tondũ tũtiĩ mamenya, tondũ othe nĩ mahanaine, ngũrani no nguo. Nguo ĩrĩa ĩngĩaria ona ũtarĩ ho. Nguo ya Tabitha yatũmire ũkiri-inĩ, nguo yake yarie. Yatũburana tũrĩa tumagĩra andũ. Hello? Gũkũ rĩu nguo aingĩ aitũ, nguo citũ iraria maũndũ. Kũna mwĩ mũndũ wa thĩna, Ngai ũcio nĩ aroho gĩtambaya. Wa, no harĩ acio athuri tangĩ makora. No makanjĩra, na nĩ mũkanjũria. Ũcio weke no gĩkagĩrwo. Kũrũa gũtuĩka nguo. Praise the name of God. Nguo ya tha, nguo ya wendo, nguo ya ũthingu, nguo ya ũhoro wa ma, nguo ya kwĩheana wĩra-inĩ wa Ngai. Hello? Nguo ĩyo nĩ ĩrabatarania kanitha-inĩ wa Ngai. Magĩcoka magĩthiĩ magĩaka kĩgongona. Nĩgetha tũcoke, nĩ twagĩrĩirwo kũnyita ũndũ wanyitirwo nĩ Naomi. Naomi arĩkia gũkuĩrwo thĩinĩ wa ithoma ritũ rĩa kerĩ. Ndĩratukania ndĩkĩtie. Ũhoro ũkĩmumĩrĩra atĩ Mwathani nĩ arĩkĩtie kũnina ng'aragu Bethlehemu Juda. Praise the name of God. Kwaya gũkorwo mĩaka ĩyo yorire, no magire gũthikĩrĩria. Tondũ korwo nĩ mathikĩrĩirie, mangĩikarire ũndũ Elija ikarire thĩinĩ wa athamaki, ibuku rĩa athamaki. Agĩthiĩ akĩratha nĩ gũkorwo na ng'aragu mĩaka ĩrĩkũ? 3. Na thĩinĩ wa mĩaka ĩyo 3 kũringana na ũrĩa Ngai amwĩrĩte, Elija aumaga ũhoro ũyũ, akauma harĩa ũguo gĩthima-inĩ, kũreherwo nyama nĩ mahuru, agathiĩ akora mũtumia kĩ? Wa ndigwa, akamũbanga nginya ng'aragu ĩgĩkathĩa, ĩgĩthira. Sometimes in our lack, let us choose to hear God. Wagi-inĩ thingata ikũigua Ngai. Praise the name of God. Wagi-inĩ thingata kũigua Ngai. Tiga gũthikĩrĩria agũrũki megũgũte, ũkue nĩ ndwari ya kwĩgĩrĩrĩra, na mokage haha menyitithĩtie ithandũkũ rĩaku maicokagia mamira haha mairĩro. Praise the name of God. Ukamenya mũtumia ũcio arwara mũkingo nĩ tondũ wa ũtarani wa mĩkoreo na kenyitagithia ithandũkũ haha ĩmuonithagia ũrĩa sawa. Kũrũaya gũtuĩka guo. Praise the name of God. Bwana asifiwe. Ndũgathikĩrĩrie mũgambo wacio matangĩkũhe o ahoi. Thikĩrĩria mũgambo wa mũheani. Praise the name of God. Ng'aragu ĩrĩa ũragerera, thaitha kũigua Ngai arauga atĩa. Plead to know what is the will of God over your life. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Nĩngwenda gũkũhe mweke ũyũ tu hihi wĩikaire thĩ kana ũrũgame na magũrũ maku, whichever you choose. No ũrike tu kũneana ng'aragu ĩyo wĩnayo kũrĩ Ngai. Whatever type of hunger or thirst. No korwo nĩ ũritũ wa mũtũrĩre, kĩhiko, ũreri, biashara, wĩra, whatever hunger, just take it to the Lord. Kristo arauga atĩ niĩ nĩ niĩ mũgate wa muoyo. Na ũrĩa ũgoka kũrĩ niĩ ndakahũta. Ũrĩa ũkanjĩtĩkia ndakanyota ore ore. Maandĩko makauga thĩinĩ wa Johana 1:15 na 16 nginya 17. Watho wokire na Musa, no naguo ũma no tugi wokire na Kristo.
Thĩinĩ wa ũtugi ũcio nĩ tuonete irathimo igũrũ wa iria ingĩ. Angĩkorwo nĩ tũkwenda kwĩgaĩra irathimo, inine ng'aragu, inine nyota, inine moritũ marĩa twĩ namo, no wega twĩiyũkĩrie Kristo, arĩ we mũgate wa muoyo. Just take it to the Lord and tell the Lord, this is it. Take it to the Lord, take it to the Lord, take it to the Lord. Twarire Jesu mũthenya wa ũmũthĩ, mwĩre Mwathani ĩno nĩyo ng'aragu yakwa. Ng'aragu yakwa nĩ ya thayũ. Ng'aragu yakwa nĩ ya kũgacĩra ũtũũro-inĩ. Na tondũ nĩ nyonithanĩtie nawe, ndenda gũkwĩhoka we mũgate wa muoyo. Ndenda gũkwĩhoka we ũheanaga. Nĩ ngũkĩra thiĩ harĩ Jesu, ngoro yakwa ndĩnogete ma, nĩngũtigana na shaitani, Jesu ngoro-rĩ, Jesu nĩnjũkĩte harĩ we niĩ, nĩũndigĩte mehia na thutha, andĩka rĩĩtwa rĩakwa, tũrũgame na magũrũ maitũ tũkĩina, ndirĩ ndona wega gũkũ thĩ, no ruo na kĩeha kĩnene, rĩu ngũtigana na shaitani, Jesu ngoro niĩ njũkĩte, Jesu nĩnjũkĩte, njũkĩte ũmũthĩ niĩ, nĩndigĩte mehia na thutha, andĩka rĩĩtwa rĩakwa, Jesu nĩnjũkĩte, iwe we waumire nyũmba ya mũgate nĩ ũndũ wake, no nyende wĩre Jesu nĩnjũkĩte rĩu, mwĩre rĩu nĩnjũkĩte, mĩaka mĩingĩ nĩndete, no rĩu nĩnjũkĩte. Korwo ntarĩ kũraya, Baba nĩetereire ngacoka, ahĩmbĩrie agĩkenaga, niĩ ona ndio mũcagi, njũkĩte rĩu, nĩnjũkĩte niĩ harĩ we Mwathani, nĩndigĩte mĩaka mĩingĩ ũrĩire kuma ndauma nyũmba ya mũgate, Bethlehemu Juda nyũmba ya mũgate, no rĩo rĩacokire gũgatuĩka itũũra rĩa Daudi, na no rĩo rĩatuĩkire itũũra rĩa Kristo. Na rĩkorwo twathaitha Ngai kũringana na harĩa ũraihĩrĩirio, mwĩre Mwathani nĩ ndacoka rĩu, Mwathani nĩ ndacoka, nĩ ndĩtukanĩtie no nĩ ndacoka, nĩ ngwaũra nguo ya gĩconoko, nĩ ngwĩitũrũra kũrĩ we Mwathani we ũtheragia,
Nĩngũtigana na maũndũ nyambararĩtie ngũcokerere we Ngai. Na nĩgetha ũnjiguĩre tha. Gũcoka kwa Naomi na Ruthu gwatũmire agacemanie na Boazu. Na nĩho rũciaro rwa family ya Jesse, rũciaro rwa Daudi, na rũciaro rũgĩũka nginya Kristo agĩgaciarwo nyũmba-inĩ ya Elimeleku kũgerera kũrĩ Ruthu gũgacoka itũũra rĩa nyũmba ya mũgate. Amwe itũ kũrĩ maũndũ megũciarwo na ũndũ wa gũcoka. Just tell the Lord I am returning. Roho wa Ngai aranjĩra tu kwĩ mũndũ kuona wega tu nĩ ũndũ wa gũcoka. Waya gũkorwo nĩ we ũcio ũrenda gũcoka, wahonokire tene, no o mĩaka ũrĩa ũthiĩte ũkĩonaga moritũ na ng'aragu ya mĩthemba mwanya mwanya, ũthiĩte ũraihĩrĩirie Ngai. No rĩu nĩ watua itua rĩa kuma Moabu ũcoke Bethlehemu Juda wone wega. Just lift up your hand. Aiko we hau na nĩ ũrenda gũcokerera Ngai mũthenya wa ũmũthĩ. Ũmwĩre Mwathani nĩ ndacoka. Ũhonokanagia ũhonokie rĩngĩ. We ũtũragia ũndũrie rĩngĩ. We ũtũmaga ciana ciaku cione wega nyone wega ũmũthĩ. Just lift up your hand hau ũrĩ. Na ire Mwathani nĩ ndacoka. You're there and you want to give your life to Jesus Christ once again. Ambararia guoko gwaku tũhoe nawe. Nĩgetha wone wega wa Ngai ũgĩtua itua rĩa gũcoka. You're there and you want to receive this Christ. Ndũmũĩ ũtũraga na kũu kũraya no nĩ ũkwenda gũkuhĩrĩria nyũmba ya mũgate wone wega. Just lift up your hand and come. Kũngĩkorwo gũtirĩ nĩngwenda kũrũgama na inyuĩ na tũhoe nĩ ũndũ wa moritũ marĩa tũragerera o mũndũ gĩkĩro-inĩ gĩake. Ng'aragu mwanya mwanya. Atĩ we mũgate wa muoyo ahonie ngoro citũ. We mũnyotori atunyotore na maĩ ma muoyo. And I pray that twambararie tumoko maitũ tũthaithe Ngai atuone tuone wega. Mwathani no tũrĩa ũtũraga muoyo nĩ thengio nĩ ũndũ wa kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Thengio nĩ tondũ nĩ watũma tũtaũkwo nĩ harĩ nyũmba ya mũgate. No na tũngĩaga kũmĩona na maitho maitũ tondũ wa hihi ũrĩa economy ihana, ũrĩa hihi mũtũrĩre ũhana, ũrĩa hihi mĩaka ĩthire, twahoya tu Mwathani tuone wega waku. Twahoya tu kuona wega waku. Arĩa twĩrirĩirie kũnyotorwo na ũndũ wa kuona thayũ mĩciĩ-inĩ itũ Mwathani tũhe. Arĩa twĩrirĩirie kuona ũgacĩru mũtũrĩre-inĩ witũ no tũteithie kũnina ng'aragu ya ũreri nĩgetha ciana citũ itũre wega. Ng'aragu ĩyo ĩthire nĩgetha arĩa twĩrirĩirie gũgakĩra aciari aitũ kũmeka maũndũ mega matanahurũka tũmekire maũndũ mega. Mwathani we ũnyotoraga tũnyotore. We mũgate wa muoyo tondũ nĩ ũtwĩrĩte ũrĩa ũgoka kũrĩ we ndakahũta onarĩ. Reke Mwathani tuone ũgĩtũhũnia na ũtana waku. Tũtikwenda kũrĩanĩra na ngũrũwe, tũtikwenda kũrĩa irio cia gwĩtukania, twenda kũhũnio nĩwe mũgate wa muoyo. Tũgĩtua itua rĩa gũkwĩyamũrĩra gũkwĩhoka Ngai, reke tuone wega waku tũrĩ bũrũri-inĩ wa arĩa marĩ muoyo. Tũrathime nĩ twakũhoya. Wega waku Mwathani tũrowona tũgĩcokia ciana thukuru. Wega waku tũrowona tũkiumagara mawĩra-inĩ maitũ. Wega waku tũrowona tũrĩ mĩciĩ-inĩ. Wega waku tũrowona ikĩro-inĩ mwanya mwanya. Wega waku Ngai we ũnyotoranaga ũrokinyĩra Mr. Mburu ũmũhonie tondũ Ngai nĩ ũhonanagia. Ndungata ici igũthaitha nĩ ũndũ wa ũmwe wao. Reke Mwathani mone Ngai kĩhonania ũkĩhonania. Jehovah Rapha, our provider, provide your healing upon Mr. Mburu's life. Nĩgetha athuri manakorwo marĩ na moritũ mamenye nĩ kũrĩ Ngai ũhatũranaga. Atumia mena athuri ao marĩ arwaru mamenye nĩ kũrĩ Ngai ũhonanagia na akaheana kĩambĩrĩria kĩerũ. Wega waku Ngai ũrokinyĩra ciana citũ, ũrokinyĩra mĩciĩ itũ, maũndũ-inĩ mothe reke tũkuone wĩ Ngai witũ. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. God bless you. Amen. Bwana akubariki sana mũhunjia witũ ũmũthĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra Ngai akũhũthĩre na njĩra nene. Kanitha kila mũndũ nĩ aigua ũrĩa Ngai ekwendaga tũigue mũthenya wa ũmũthĩ
Ũhoro wa gũcoka thĩinĩ wa nyũmba ya mũgate. Na ciugo no ithatũ tu: kweheria ngai ng'eni, gwĩtheria na kwĩyaũra. Nguo iria ngũrũ twĩhumbe nguo iria njerũ nĩgetha Ngai atwarane na ithuĩ. Ngai atwĩke wega na atũrathime nĩ tondũ wa hau twakinya. Haha ndĩna itangatho. Women's Guild nĩ maharĩrĩirie lunch, koguo mũtikainũke twarĩkia gĩthomo gĩkĩ. Na pia BSR wana Msamaria bado nĩ tũharĩrĩirie lunch, na mũndũ ũngĩenda gũtũjoin wĩ karibu sana. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Nĩ kahinda ga kuoya iheo na tũgũtongorio nĩ Elder Kimani. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Kama kirate. Nĩ ihinda rĩngĩ rĩa kuoya iheo vitũ na tũkwambĩrĩria tũgwĩka ũũ. Mũndũ wothe wĩna gĩcunjĩ gĩa 10 kana wĩna kĩo haha kana nĩũtũmĩte through the pay bill through the week, ũka haha mbere nĩgetha tũhoe. Number 2, arĩa mena ngatho moke nĩgetha tũhoe. Na nĩndĩraririkana kwĩna Imani district mena ngatho, nĩngũmeta. From there twĩna mũhothi wa kawaida twarĩkia hau. Kwĩna district ya Bethel, district ya Comarox na district ya Kanisani nimekũrehe indo ciao. Praise the Lord. Wale wako na tithe waje. Buru kama na nitugaga agĩkorwo ũtũmĩte indo ciaku na pay bill ndũkandĩke kĩndũ thĩinĩ wa bahasha, tondũ ĩyo nĩ waste. We kuja tu ukiwa umesimama, sababu zako umetuma kwa simu. Karibu tusimame. Praise God Church. Bwana Yesu asifiwe. Toe ibasa sito na iguru. Once again, God, we draw near to the throne of your mercy, knowing that, God, without you, we cannot even move an inch. Without your presence, God, we are not going to depart from this place. Father, I thank you, God, because this servant, they have brought the tithes, as you have commanded in your word. And God, you have said you are going to remove devourers from their life. You are going to bless them from the soles of their feet to the tops of their heads. Father, mark them with the sign of your favor. And as you have said in your word, you are going to open the windows and doors in heaven. God, you are going to follow your word to accomplish it. Those who have come here, knowing that they have a thing, oh God, they want from you, God of heaven, supply it according to the riches and glory in heaven's realm. In Jesus' name we pray. Amen. Thank you. God bless you. God so much. God bless you. God bless you. God bless you. Asanteni. Wale ambao wako na shukran tukaribie hapa. Wina gado tuje. Thanksgiving. Elda Shalago, karibia. Kanitha turugame. Once again, our God, we come before you.
for this who understand about giving thank. God, teach us to understand that not by mighty, but only by your blessing that you are where you are. Mungu, tumenyete ati negi mwathani wahonirie hari ikomi no ni mwaririkanirie gucokia ngatho. Mwathani ndungata ici ciukite gucokia ngatho ugaga gutikindu giukenagia ta aria macokagia ngatho ni maria mekagira aya kuri maria mekeire mwathani thini wa miturire yao. Ona ithuĩ twina mwathani mwe tukabiru ku understand mwathani nitumenyete mwathani ati wetiga ona kurugama haha turugamite ona kurugama kwa maguru maitu ni hinya waku mwathani. Whatever you do without you uti harutungithie otandungata yaku Musa iria augire mwathani utari nao mwathani tukareke maume nitumenyete tutari nayo mwathani tingihota. Ndungata ici acknowledge ati by you nikio makinyite hana mathi ha mwathani matware kunene mayuririe make them whole udire wothe merire thini wa miturire yao. Ona ithuĩ mwathani tuthomithie gucokagiria ngatho mahinda mothe na niguo mwathani uture miturire itu thini wa ritwa Jesũ Kristo twana twetikia amen. Deacons. Tisone wago yakwa mutoreraine wakwa ndiriondo igatigera tondu ri hamwe nanie. Tisone wago yakwa mutoreraine wakwa ndiriondo igatigera tigawe mwathi wakwa riria ndi mathina-ini maingĩ nĩndakũhoya baba ũndirikanage Shaitani ahonokage rĩrĩa ndĩ mathĩna-inĩ maingĩ nĩndakũhoya baba ũndirikanage Shaitani aconokage irĩma cianeneha na mĩkuru yaingĩha ndirĩ ũgwatingetigĩra tondũ ũrĩ hamwe naniĩ nĩaneneha na mĩkuru yaingĩha ndirĩ ũgwatingetigĩra tondũ ũrĩ hamwe naniĩ rĩrĩa ndĩ mathĩna-inĩ maingĩ nĩndakũhoya baba ũndirikanage Shaitani aconokage rĩrĩa ndĩ mathĩna-inĩ maingĩ nĩndakũhoya baba ũndirikanage Shaitani aconokage ihoya ngũkũhoya no ta rĩrĩa Daudi ahoire thĩ no tũtũre nyũmba yaku ihoya ngũkũhoya no ta rĩrĩa Daudi ahoire thĩ no atũre nyũmba yaku rĩrĩa ndĩ mathĩna-inĩ maingĩ nĩndakũhoya baba ũndirikanage Shaitani aconokage rĩrĩa ndĩ mathĩna-inĩ maingĩ nĩndakũhoya baba ũndirikanage Shaitani aconokage ihoya ngũkũhoya no ta rĩrĩa Daudi ahoire thĩ no atũre nyũmba yaku. Yes, twina district ithatũ Bethel, Comarox na kanisani elders iguka nigetha tuwe indo ici. Bethel, kanisani and Comarox na inyuĩ
Comarox, Bethel, na kanisani na imani wananyumuke. Imani. Amekunu ya ikea. Nilio kwa tingela. Todore imani wako hapa. Ine masianene. Amekunu ya ikea. Nilio kwa tingela. Todore hamwena. Nene ade mathina ine maike. Umeda kuhoya Baba udirikana Shetani achonoka Nene ade mathina ine maike. Umeda kuhoya Baba udirikana Shetani achonoka. Nagojea imani. Imani district, I'm waiting for you. Chairman, karibia. Imani moka gucokia ngatho niguo turaronekana ni wito haha. Imani moka gucokia ngatho na nĩwega mũno kwĩ Ngai. Gucokia ngatho kwĩho na nĩ mandĩko, koguo mũtiĩhĩtie mwĩkĩte wega mũno makĩria na district ici ingĩ nĩwona twebanga nĩ ũndũ wa kũrĩkia ceci tugacokia ngatho kwĩ Ngai. Rorai na gũkũ mbere, rorai mwena ũyũ. Deacons, chair. Deacons nĩ moke nao. Deacons yokai. Na elders muikare haha. Deacons yokai. Kanitha tũrũgame. Kanitha tũrũgame. Tuga gũcokia ngatho kwĩho thĩinĩ wa mandĩko na nĩ wega andũ mathiĩ mebange moke macokerie Mwathani ngatho. O toguo twathomithio gĩthomo kĩega mũno ũhoro wa ng'aragu. Andũ nĩ matige kuma kanitha yao, andũ nĩ matige kuma district yao, andũ nĩ matige kuma mĩciĩ yao, andũ nĩ momĩrĩrie nyũmba ya mũgate. Nginya ona family ikorwo na thĩna atĩ andũ makoneka nĩ mambĩrĩria ũru mũno. Kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩ ona kĩambĩrĩria gĩgakorwo gĩkunderete atĩa mũkĩrigĩrĩrio nĩ gĩkarama ndũkamakanie ũrĩa mũkwambĩrĩria nĩ tondũ Ngai nĩwe wĩna kiugo kĩa mũico. Andũ aitũ arĩa othe maraga gũkũ hihi mũgathiĩ gũcaria kũndũ kũngĩ mũngĩnyua kana mũngĩrĩa, tigai gũthama gũkũ, mũgũthiĩ kũndũ kũngĩ mũrigo mwathire nĩkĩ, mũkarigwo mũgũcoka atĩa. Andũ matigathame kwao, ikarai gũkũ, group yaku kindĩria group yaku. Ũguo tuma na Mũsamaria haha, andũ nĩ makindĩrie, andũ nĩ moke mahoe matungate Mwathani ta ũrĩa Mũsamaria matungata. BSL ukai kwa Mwathani. Ũguo ngiro ndi matutungata haha nĩ tutungate Mwathani ta tutagatungata rũciũ. Tũhoe. Twagũtĩa Ngai nĩ ũndũ wa ndungata ici ciaku Mwathani cia imani Mwathani maronire nĩ wega maikara thĩ marona gũtirĩ kĩndũ mangĩkũhe Mwathani we ũkene. No marona nĩ wega Mwathani merutĩre indo ciao tondũ indo ciao ciothe nĩ ciaku. We nĩwe wamombire, we nĩwe Mwathani ũmatũirie, we nĩwe ũmagitagĩra. Marona nĩ wega megũka kuga nĩ wega. Twanyitanĩra nao Mwathani kuga nĩ wega. Rathima indo ciao, mĩhuko yao, mĩciĩ yao, biacara ciao, mawĩra marĩa mandĩkĩtwo twauga nĩ kĩrathimo gĩtheri kwao. Kwao mĩciĩ nĩ gũkena na gũcokia ngatho. Nĩ twamarĩria wega waku Ngai ũmaigane. District citũ Mwathani cia kanisani, Bethel na Comoros onao nĩ moka, ona Mwathani Ngai wa matu-inĩ makenete Mwathani to tũkaga gwaku tũkenete, nĩ ũrĩa tũrathimĩte na ũgatwĩka wega. Baba matu-inĩ nĩ maruta indo iria Mwathani ũkwendaga marute. Ndũkanariganĩrwo nĩ Comoros, ndũkanariganĩrwo nĩ Betheli, ndũkanariganĩrwo Mwathani Ngai wa matu-inĩ nĩ kanisani. O ũguo Mwathani merebangire, tũra Mwathani ũmabangagĩra maũndũ mao mothe maragĩra nĩ tondũ wĩ Ngai mwega. Na ithuĩ Mwathani aya Mwathani tuoka nyũmba yaku na tuoka na kĩndũ na nĩ maandĩko maugĩte ũguo, ũkĩrathima andũ arĩa wendete, ũtũrathime, ũtwĩke wega,
utukenie utwambararie utwike maundu ma hinya rathima mawira maitu biashara citu turathime ni twagucokeria ngatho ni twagukenera na ni twagutia Ngai baba witu ni tugucokaniriria mwathani indo ici ciothe tukauga ni ndathime niwe igithie kuruta wira waku Ngai ici indo ni ndathime turi arathime niwe turi arathime mwathani niwe tutikuma gwaku ng'aragu yokari no tukuhorera gwaku tugweterere mwathani Ngai itowererire nginya angi maume Jakubu athie mwathani kuria guthie no ramurathima Ngai wakwa ni tugugweterera tondu ni uroka na nduraikara igua mahoya maitu ni twaguthaitha baba witu thiini wa ritwa ria ithe witu na ria murio na ria roho mutheru andu a Ngai mauge amen. Amen. Mbarikiwe sana, mbarikiwe sana. Asante, God bless you. Thank you Elder Kimani na chairman ni tondu wa gututwara wega. Nitwakinya mwisho wa githomo kia umuthi. Ngai amurathime na mwike wega, mugie na wiki njega ya kirathimo, murime gukumia na indo cinyite moko iria muguthukuma. Ngai amutongoretie. Njitagwo Jennifer wa Gathogo na makiri uguo ni nyendete Jesu ni tondu wa kuhonokia. Studio kugia na experience ya guthondekera muturire. PCA Society Church na moderator wa parish no Reverend Albert Gikonyo hamwe na chairman Elder Patrick Karaja ni makuhaririirie seminar Strengthening Faith Across Generations. Semineno ni ya muthenya wa Sunday mweri 31 wa kanana guku kanitha-ini. Aria ni anana hiu na nio magakorwo makiheana urutani thiteji ciothe cia muturire cire thingate. Ciana cia miaka 5 nginya 11 cia kwa muthingi ni murugu wa witikio. Teens miaka 12 nginya 17 utheri wacio cangarario thiini wa theno iracenjia. Ayuthi aitwa miaka 18 nginya 25 ni makagia na gitumi na hinya wa gutungata. Young adults miaka 26 nginya 35 ni guthingata cia witikia wira hamwe na family. Aciari kuma miaka 36 nginya miaka 45 ugocia muturire uyu no nginya mucietirie mwena Kristo. Amaitu na afafa miaka 46 nginya miaka 55 kumweria mugatiga no ya Ngai akorwa itu miaka 56 nginya miaka 70 ni kurekia na hinya witikio-ini. Atumia na athuri a ndigwa na inywe mugie na hinya mwihoko kuri Ngai. Practical life lessons semina ino Sunday mweri 31 wa kanana ukana family murata na aria muriganetie. Ogwo niguo mwaigua, ogwo niguo kori na gacokia ngatho ni elders aitu ni tondu wa mibango yothe ya Sunday. Ciende murie wega na ngwiciria ni murathikiriria. Sunday tugoka thaa cigana githomo. No mucokere rĩngĩ kidogo niguo tuhote kunyitana tondu kuri andu hihi magoka thaa 2:30 na tugakorwo tuhititie githomo gia Sunday gia thaa cigana thaa 4. Koguo githo githungu nitumerire githomo ni gia thaa 4. Program ni ndiku and very simple kuingira githomo praise and worship muke tene na nyimbo kari uria twikaga ndeka cianyu cigana ona kuma praise and worship tuke muhothi tuhothe ithuothe guku tuhothe kuma kuhotha tuheo kiugo kia Ngai kia ndeka nini muno itanyiheire ndeka 30 kuma hau thaa 5 na ndagika 1 kungihoteka mwarimu kungihoteka thaa 5 na ndagika 1 ciana ciothe cia church school mathie yani group ciothe ni bake andu mathie kwao andu acio muothe mwana hau tamarehe kidogo tondu twetarie andu moke seminar ya Women's Good na JPR na andu metago BSR mathie AGM tarehe andu acio othe twina ma professor haho
na tondu andu nimetigirite miaka yao, watu watasoma na kulingana na miaka yao. Ndukanorire miaka sadi, ndukanorire miaka sadi, ndukanorire andu magathomithio na ni ma expert magoka ututhomithia. Ndukanorire miaka kwa maundu mothe ni mabange otoguo twatangathirwo wega ni our brother Daniel Joe uga tutangathira twarikia ithuothe andu magacemanagia haria nja na thani haria guo kurianira na kungihoteka family tondu andu magagikorwo uguo na family. No riu ni tigathie na kura depend wakwa miaka yakwa no cioke ni cigana mugondu agathie yake ra mubiva mwalimu. Koguo twacoka tucemanie haria nja turianire ithuothe. Andu acio murona hau ni andu acarie makaharirio mwalimu na magetikira maumite kunene muno. Athuria murona ha na kwina mautite wira munene muno. Kwina andu mararagia na andu aya makaria na andu aya me haha maumite kunene muno. Angi maraheo kinya pin ya guka guku. Ndukana miss opportunity. Ko ngihoteka ukaneri no to ginya mukoro na group mundu athie group ya miaka yake mugena wiki njega na ndathime ara marathie general meeting ngai witu mwike wega ara mena seminar ya tumia ngai amarathime na mwike wega ara mainuka mathie na wega na ngaragu ndituraga ngaragu nithiraga tukindirie na nitukorathimo na Mwathani. Turugame ithuothe turugame. Kei tucokie ngatho nĩ tondũ wa Ngai gũtwarana na ithuĩ. Twagũtĩa Mwathani na twakwambararia nĩ tondũ wa wega na wĩhokeku waku Ngai. Thengio nĩ tondũ nĩ tũkũhoire kĩambĩrĩria kĩega na nĩ ũtwaranĩte na ithuĩ Mwathani na nĩ tũiguĩte mũgambo waku Jehova. Twakũhoya wiki ĩno ĩkĩambĩrĩria tũtuĩke andũ a gwĩka ta kiugo gĩaku ũrĩa gĩatwĩra. Mwathani tũteithie kwĩyetha na gwĩcaria kuria tuumire gwaku na kuria tukoretwo tuthiite no tuhotithie Ngai witu gucoka kuriwe na twagucokera nawe Baba twamukire kuringana na wega na utugi waku Mwathani. Twahotha wiki ĩno ya rũciũ moko-inĩ maku, mibango itu yothe, thabari cia kuraihu na cia gukuhi, cia ngari na cia magũrũ na iria cikuthio mai-inĩ na rĩera-inĩ ciothe Mwathani twakaba na thakame yaku. Twahoya Ngai witu korwo hamwe na ithuĩ na guoko gwaku gũtwarane na ithuĩ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai the Mũriũ na Roho Mũtheru twacokia ngatho. Naguo wega wa Mwathani tu Jesu Kristo nayo ngwatanĩro Roho Mũtheru ĩroge na ithuĩ hingo ciothe. Amen. Praise team. Tutongorie nigetha tuci. Nĩkwaria